Mũthenya mũnene, mweri 5, mweri wa 8, mwaka ũyũ wa 2022. Amen. Rĩrĩa tũgakorwo kũrĩa Njatha-inĩ Theophilus Church, tũkĩnyitanĩra nawe mahoya-inĩ maitũ ma o mweri, Friday ya mbere ya kĩambĩrĩria kĩa mweri, nĩ tũnyitanagĩra na ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, tũgĩthaithana hamwe, tũkĩhoya hamwe, tũkĩgoca hamwe, tũkĩohorwo hamwe nĩ kiugo kĩa ũrĩa ũrĩ hinya. Nĩ mweri 5, mũthenya wa 5, Friday ya mbere ya kĩambĩrĩria kĩa mweri, kũrĩa Theophilus Church, Njatha-inĩ, Ngomongo, Marũrũi. Nĩ ũgoka tene, tũkambĩrĩria thaa 1 cia rũcinĩ mahoya maitũ. Wĩ hau ũkoragwo wĩ muohe nĩ magongona, we ũthĩnagio nĩ ma spiritual husbands, we ũthĩnagio nĩ ma spiritual wives. Nĩ ũgoka mũthenya ũcio, nĩ mũthenya wa deliverance. Amen. Ya andũ kuohorwo. Arĩa mohetwo Amen. nĩ mohorwo. Amen. Arĩa me korokoro-inĩ nĩ mahingũrĩrwo. Jesu akĩaria e thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Jerusalemu, Roho wa Mwathani arĩ igũrũ rĩakwa, nĩgetha hunjagĩrie arĩa athĩni ũhoro ũrĩa mwega. Arĩa mohetwo ndĩmere nĩ mohorwo. Mũrĩ ohore andũ a Ngai. Amen. Wĩ muohore. Amen. Ndĩ muohore. Amen. Wĩ muohore. Amen. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Na niĩ ndĩ muohore. Amen. Na andũ aya Ngai nĩ ohore. Nĩ mũkohorwo mũthenya ũcio, cioho-inĩ cia ndĩra, cioho-inĩ cia ihiko cia arũme kwa arũme, cioho-inĩ cia ihiko cia atumia gwa atumia, na cioho-inĩ cia ihumo cianyu. Ũikare wĩ muohore, Roho wa Ngai akorwo arĩ igũrũ rĩaku. Amen. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ, na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Amen. Na ũgoka na mũrata, we wohetwo kana nĩ kĩgongona kĩa masturbation, mũthenya ũcio nĩ wa kuohorwo. Isaka erire Esau atĩrĩrĩ, rĩrĩa ũkanogio Nĩguo. nĩ icoki rĩu kana nĩ kĩoho kĩu kana mĩtĩ ĩyo ya ngingo Ya ngingo. yekĩrirwo thĩinĩ waku nĩ mũrũ wa nyũkwa Nĩ mũrũ wa Jakubu. nyũkwa. Nĩ ũkamĩruta ũmĩke atĩa? Ũmiunange, Aha. na ũmĩtuange, Aha. na ũmĩgathũranie, ũmĩige thĩ wohorwo. Aha. Macoki-inĩ macio wohetwo nĩ nyũmba ya thoguo, nĩ nyũmba ya gukaguo, nĩ nyũmba yanyu, nĩ ũkuohorwo kĩoho-inĩ kĩa mathĩna, kĩoho-inĩ kĩa irumi, na ũgĩe na ũtungata thĩinĩ waku. Amen. Amen. Ngai witũ akũrathime, nĩ ũgoka mũthenya ũcio na ũke na mũrata mũthenya ũcio wa Friday ya mweri 5, mweri wa 8, nĩ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ. Umanĩte na Thika Road kana umanĩte na Thika, ũngĩkinya harĩa Roysambu, woe ngari cia gũthiĩ na Kahawa West, ũke wĩigĩrwo stage-inĩ ya Ngomongo, ĩkoragwo ĩ gatagatĩ-inĩ ka Zimmerman na 44. He boda boda ci hau. Ũngĩũka na ngari yaku, no ũrĩhe mũndũ ũcio wa boda boda na agũtongorie. Ũngĩũka ũtarĩ wĩigĩrwo nĩ matatũ hau, ũkuoya boda boda ĩkũrehe kanitha-inĩ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ndũkanatĩre. Nĩngakorwo kuo ngwetereire nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Amen. We nĩ ũgakorwo kuo? Nĩngakorwo kuo. Wetereire mũndũ ũyũ wa Ngai nĩgetha ohorwo Nĩguo. nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Amen. Amen. Ngai akũrathime na agwĩke wega, na nĩ tũgakorwo live thĩinĩ wa Theophilus Television, tũgakorwo live thĩinĩ wa YouTube channel, na nĩ tũgakorwo live thĩinĩ wa Facebook. Amen. Ya Rachel Kuria. Ĩĩ. Ĩ, niĩ nĩ ngoragwo na Facebook. Yes, nĩ ũrĩ Facebook account. Ngai witũ nĩ Official mwĩhokeku. page. Official page. Ĩĩ. Nĩ tũgakorwo kuo guothe nĩ tondũ wa kũmemerekia riri wa Mũrungu. Amen. Amen. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Tabarĩra ĩno nĩ njagĩrĩru kũrĩ mũndũ o wothe. honokie kwĩ marakara ma Jehova. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori, yetereire hinya wa igũrũ. Makĩgũithia nyũmba ya Nuhu, mena hinya wa ngoro ciao. Makiugaga irĩma nĩ nene, nĩmakahaica mehonokie. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori, yetereire hinya wa igũrũ. Makĩinũka kũrĩa na kũnyua, Jehova akiumĩrĩra Nuhu, akĩmwĩra iko nĩ kinyu, tonya thabina ngũhonokie. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori, yetereire hinya wa igũrũ. Arata akwa thikĩrĩriai, maĩ mathira nĩehĩtire, ndakare gĩkuũ kĩa maĩ, no kĩa mwaki gĩtagathira. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori, yetereire hinya wa igũrũ. Honokia we Jehova, ũrĩa wahonokirie Nuhu. Ngoro yakwa ĩna maithori, yetereire hinya wa igũrũ. Ndĩratũire ndĩ mũre Gĩa na hinya ũmĩrĩrie ngoro, ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gatũrũme, ngoro ĩtegwĩtigĩra, rora muoyo waku ndũgatuĩke ta muoyo wa nyoni ĩrĩa ĩyũaga, ĩgathiĩ ĩkaingĩra mũtego-inĩ, ĩgate muoyo wayo. Gera njĩra ndũkae gũtwarwo ta mũtumumu ũtarĩ na maitho, kana tarĩ gũtahwo tahĩtwo nĩ atũmwo a maeni. Ndũkanarũmĩrĩre ta ndegwa ĩrĩrũmagĩrĩra mũthĩnji, na ndĩũĩ nĩyo yathiĩ gũthĩnjwo, na rũhiũ yume muoyo. Uga nama mũthenya wa ũmũthĩ, mũndũ angĩũra Cia kũmũguna na ngaiyũrwo nĩ kĩeha. Ndatithia ta ndĩna guoya, ngĩmũthaitha ngĩitaga maithori, ngĩmwĩra mwĩmenyagĩrĩre andũ matikanamũhenie, kĩana hinya ũmĩrĩrie ngoro, ũiyũrĩtwo nĩ Roho Mũtheru, umbũre ũira wa Gatũrũme, ngoro ĩtegwĩtigĩra. Gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio, ũkani tũcire twenyũre ngoro, nĩ ũndũ wa kĩraha njĩra nĩ kwemba, nĩamu yanembera aingĩ marigwo, kĩaga kwĩhokeka na kĩga kĩmwe, icingĩona wagĩa no kũhurunja, tũroteithũrana ro nginya mũthia, tũrage mwĩhokeku nginya mũthia. Nĩnjuanĩrwo ĩno ndĩrĩ mũnene, kuhĩrĩria inyuothe agima na ciana, no mũikarĩte o nginya mũkĩre, mĩnoga mĩte yũkai tũrũthiĩ, angĩ moragia ũhoro umaga nakũ, nĩ ũndũ matirĩ mawenjera wega, no nĩ Ngai wendaga kũrutana ma, atĩ ndarĩ ka mũndũ akoima na thutha. Ũcio twetĩkirie thĩinĩ wa mũndũ, na kamenyeka nĩ kuga na gwĩka, wĩtĩkio tarĩ meko ũcio nĩ mũthaku, no nginya wambe wĩke ũcoke ũrutane, mwaheirwo Roho ũcio atuĩke kĩmũrĩ, itho cia itho akamũgũragĩria, ma mũndũ mothe marĩ na mũthia, ona mangĩenjerwo mũthingi ũrĩkũ. Tondũ rwanangĩte kĩmera, no harĩ matuĩro marĩa matuĩtwo, cirotemanĩtio njaĩ no mũmĩũĩ, no Ngai yakwo we ndakĩkaga, twĩgũithie mbere ya Ngai witũ, twĩhurĩire imũhu mwĩtĩo wage, tũmũthaithe tũgĩitaga maithori, twĩhumbĩire ngũnio nginya ikũmĩre. Njĩtĩkĩtie hinya wa matu-inĩ na hinya wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru nĩ ũgũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Tũtigaine gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, ona tũtigaine gũkuhĩrĩria metha-inĩ yaku Mwathani. No rũcinĩ rũrũ tũiguĩrĩre tha tu nĩ tondũ wa tha ciaku. Ndeiga moko-inĩ maku Ngai ngĩhoya kũhithwo na kũrĩithio na kũmenyererwo nĩwe. Ndahoya gũtungatwo nĩwe Mwathani igũrũ rĩa maũndũ mothe. Ndahoya ũnjiguĩrĩre tha rũcinĩ rũrũ Ngai nĩ tondũ we nĩwe ũnjũĩ makĩria ma ũrĩa ndĩũĩ. Na we nĩwe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũthurĩte na ũkanyamũra na ũkanjitĩrĩria maguta. Nĩwe ũnjaragĩra metha ĩno kĩroko twĩ hamwe na athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Nĩgetha twarie mũgambo waku Ngai. Niĩ ndirĩ indo ingĩhota kwĩĩkĩra ũtahotithĩtie. Ndirĩ ũndũ ingĩhota kuga Mwathani ũtandeithĩtie ũrĩa nguga na ũrĩa ngwaria. No ndahoya kũhithwo mũno nĩwe Ngai kĩgongona kĩa ma. Ndahoya ũtugi wa matu-inĩ ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ndahoya tha ciaku Mwathani cinginyĩrĩre na ũhe roho wa ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Na nĩgetha Ngai kĩgongona kĩa ma kanitha waku ũikare ũrĩa ũrenda mahinda maya ma marigĩrĩrio. Nĩngũkania thĩ ĩno ũhoi wa mĩhianano. Nĩngũkania thĩ ĩno mawaganu. Ndĩmamenyithie gũtirĩ Ngai ũngĩ tiga we. Wahotithia Mwathani. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Maũndũ no merĩ marĩa marĩ ho, mwaki kana muoyo, mũndũ ecũranie. Jehova na magai merĩ makũgayania, na nĩakahe mũndũ na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge. Gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, mũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Adamu athaithirwo nĩ Ngai akĩrwo, ndakarĩe mũtĩ ũrĩa marĩkanĩire. Arĩa Ngai akĩmenya akĩigua ũru agĩũkĩra, Ngai akĩmũingata na ndericũkwo. Aremi iguai kana mũikare, hingũrai matũ kana mũhinge. Gũtirĩ watho mwerũ ũkĩte ũkoima igũrũ, mũkwĩrwo tiga ũrĩa mwerirwo tene. Nĩerire andũ a tene merire, akĩmathaithaga na matiĩtĩkie. Maĩ maiyũrire thĩ andũ othe makĩũragwo, Ngai akĩmanina na ndericũkwo. Aremi wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ngatua matua mega na marũmu ma gũtungata Ngai, ngĩmenyaga thĩ ĩno tũtiĩtũra. Na twaikara twĩ thĩinĩ wa Mwathani, rĩtwa rĩa Ngai witũ nĩ rĩkũgocwo mũno. O harĩa ũrĩ, arĩa tũranyitanĩra nao marĩ mwena wa Theophilus TV, gũkũ locally, arĩa tũrĩ nao mwena wa online, YouTube, Facebook, mwĩ karibu sana. Na o bũrũri-inĩ ũrĩa ũrĩ ũigue ũiganĩire, ona arĩa marĩ gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Handũ harĩa hothe Theophilus ĩranyitĩkana gũkũ mũhuro wa riũa, Ngai witũ amũrathime. Nĩ kũrĩ na andũ tũkoragwo nao mwena wa UK, USA, Israel, Austria, Ireland, Germany, kũndũ kũu guothe, tondũ Ngai nĩ ekũndeithagia gũkorwo ngĩhoera marĩtwa ma mabũrũri macio. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amuonekanĩre na amũhotanĩre. Arĩa nao tũrĩ nao thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, matũũra matiganĩte, kaunti itiganĩte, Ngai witũ aromũririkana mũno mũno na amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Na nĩ wega gweterera Ngai na kumĩrania ngoro na Ngai. Tũtanambĩrĩria ũtungata witũ wa hwaĩ-inĩ wa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ tũthomete kũguũrĩrio, na rĩu tũkinyĩte kũguũrĩrio chapter 7, na nĩho tũkwambĩrĩria ũmũthĩ. Tũkwamba kũhoya nĩgetha tũrie rũtha. Rekei tũhoe. Twakũnyihĩria mũno nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. We nĩwe thayũ witũ na nĩwe ũtacenjagia na nĩwe ũtagarũrũkaga. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi, arĩa tũgomanĩte ũtungata-inĩ ũyũ wa mahoya ma hwaĩ-inĩ. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndagĩtheria na ndakĩamũra na mwaki wa Roho Mũtheru. Ndetia rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ wa ũhotani ũrĩa ũtũhotanĩire naguo. Nĩ thengio Ngai kĩgongona kĩa ma nĩ tondũ wa kũrekereria mũrũguo oke atuohore cioho-inĩ ciothe cia ũndini, oke atuohore cioho-inĩ ciothe cia ũkombo, na igongona rĩretĩkĩrĩka kũna na rĩrarutĩka kũna. Nĩ thengio nĩ tondũ ithuĩ nĩ tũrĩ na ruo na kũgurara kwa mbarĩ ya Jusufu, na tũkaigua thĩna nĩ tondũ wa gũthĩnĩka kũrĩa mũrũ wa Ngai arathĩnĩkire mũtharaba-inĩ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ tũrenda gũkũmenyithia twĩ thĩinĩ wa kĩgongona gĩa Theophilus TV, mũrata wa Ngai, na twĩ thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũrĩa ũtũhete we Ngai witũ nĩ tondũ wĩ mwĩhokeku. Mũthamaki wa thamaki, ithuĩ tũtuĩte matua mega na marũmu ma gũkũinamĩrĩra we. Tũtekũinamĩrĩra ngai iria cinamagĩrĩrwo nĩ athamaki, ona tũtekũinamĩrĩra ngai iria cinamagĩrĩrwo nĩ itonga. Tũkĩinamĩrĩra Jesu mũthamaki wa thamaki ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno na rĩroneneha mũno. Twĩ moko-inĩ maku tũkĩenda gũthikĩrĩria kuma kũrĩ we. Twĩ moko-inĩ maku tũkĩenda gũtongorio nĩwe. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe. Kĩgongona gĩkĩ ndĩgĩtheretie na ngakĩamũra. Arĩa Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ tũkuohora ohora. Arĩa tũgũtheria theria nĩ tondũ nĩ ũtwĩtĩkĩrĩtie ũguo. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Twehitha thakame-inĩ ya Jesu Kristo guoko-inĩ kwa Ngai witũ kuũrĩo, kũrĩa kũrĩ ũhotani mũnene na hinya mũingĩ, nĩkĩo tũrakwambararia na tũkoiga wĩ mũtheru. Ũgĩtwarana na ithuĩ hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ nĩ tũgũkena. Twetereire ũũgĩ ũrĩa wa ma, ũũgĩ ũrĩa umanaga na kũrĩ we, na twetereire ũũgĩ wa Roho Mũtheru. Tũtongorie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na inya ũtukũ na mũthenya. Nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Thigari cia Jehova ũtatũ mũtheru, rũgamai na inya mũhui wa coro, rũgamĩte rĩera-inĩ nginya tũhotane. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ nĩigakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũkiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbaara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra ma tũhũ kũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai. No ituĩro rĩa kĩhooto marorio mwaki-inĩ. Thĩ njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na inya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Twarĩkia kũhotana mũgambo wa coro nĩũkahuhwo rĩera-inĩ nacio thĩ na igũrũ nĩigakũnjwo cieherio ũthiũ-inĩ wa Jehova. Hĩndĩ ĩyo Gatũrũme nĩakoneka rũkiĩ kĩrĩma gĩa Zayuni hamwe na arĩa atheru, mahotane mbaara-inĩ kuma ituri cia thĩ. Nĩageta arĩa atheru nĩguo mahurũke, namo maithori mao matuĩke gĩkeno. Ndũrĩrĩ cia thĩ yothe ikarĩra na kĩeha, nao arĩa marutire mawĩra ma tũhũ kũrĩa nĩkĩ makona guoko-inĩ kwa Ngai. No ituĩro rĩa kĩhooto marorio mwaki-inĩ. Thĩ njerũ ya gĩkeno nĩyo tũgatũra, kũu gũtirĩ kĩeha gũtirĩ maithori, tũkainagĩra Jesũ mũnene wa thayũ. Mũthigari ũrĩa mwega nĩ ũrĩa ũrũagĩra mũthamaki na inya ũtukũ na mũthenya, nĩwe ũheagwo thũmbĩ arĩkia kũhotana. Theophilus TV, mũrata wa Ngai. Haleluya. Mwathani arogocwo mũno. Cokia TV ĩno ũrĩa yagĩrĩire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi. Mwĩ karibu sana ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai arĩa twagomana ũmũthĩ nĩ tondũ wa wĩra wa Ngai na nĩ tondũ wa hinya wa Ngai. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega. Nĩ ndona kwĩna thĩna wa intaneti hanini, no nĩndĩretĩkia Ngai witũ no mwĩhokeku. Rĩrĩ nĩ ihinda rĩrĩa intaneti ĩ busy mũno thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya nĩ tondũ wa maũndũ marĩa makĩrĩ kuo. Njĩtagwo Bishop John Gĩthirĩ na ndungataga Ngai witũ ndĩ mũhonoku, tũteithĩtio nĩ hinya wa Ngai na tũkagomithanio nĩ hinya wa Ngai hamwe na ndungata ici cia Ngai. O harĩa mũndũ arĩ nĩ njũĩ nĩ kwĩhokerwo wĩhokeirwo gũkorwo tũkĩnyitanĩra nawe mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ, na nĩ ndĩrona no tũthiĩte wega nĩ tondũ wa Mwathani. Ngai witũ amũrathime mũno mũno. Nĩ tũkoretwo na ũrutani ũtiganĩte na nĩ tũkoretwo tũgĩthoma kiugo kĩa Ngai ũrĩa gĩtariĩ na ũrĩa kĩhana kĩa mahinda marĩa tũrĩ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, nĩ tondũ nĩ ciugo ciarĩtio nĩ ibuku rĩa Ngai na nĩ ciugo cionetwo nĩ anabii a Ngai na nĩ ciugo cikinyanĩire na ngĩ irathiĩ na mbere na gũkinyanĩra. Gatagatĩ-inĩ ga ũtũũro ũrĩa tũratũũra thiĩ ĩno tũtiĩtũũra, mwene kanitha nĩ ekũgĩra kanitha na kĩrĩa ekũgĩra thĩinĩ witũ nĩ roho wake ũrĩa mũtheru. Wakorwo wĩ thĩinĩ wa roho mũtheru, kanitha ũkĩgĩrwo ndwĩtigwo, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha nyingĩ. O harĩa ũrĩ nĩ ngwenda gũkũririkania ngwĩre mũthenya wa ũmũthĩ nĩ mũthenya wa Friday, na no nyende ũndirikanie atĩrĩrĩ, nĩ maũndũ maigana ũnyitĩte tũthomete thĩinĩ wa kũguũrĩrio. Nĩ maũndũ matariĩ atĩa ũtaũkĩtwo nĩmo marĩa tũthomete thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio. Nĩ njũĩ nĩ maũndũ maingĩ na maũndũ matiganĩte, no nĩ njũĩ nĩ kũrĩ ũndũ ũrĩa mũno mũno ugĩte nĩ ũtaũkĩtwo nĩguo na ũgakenia ngoro yaku na meciria maku na ũgatũma wende gũikara kiugo-inĩ kĩa Ngai witũ. Gũikara kiugo-inĩ kĩa Ngai witũ nĩ ũndũ wa bata mũno mahinda marĩa tũrĩ na mahinda marĩa tũraikara, tondũ nĩ mahinda marĩa ndungata ya Ngai Amosi arĩtie koiga tũgatũragio nĩ ũthingu na ũtheru witũ. Kũrĩa nĩ ũthingu, kwĩhumba nĩ ũthingu, gũikara wega nĩ ũthingu. Ũguo waikara ũthingu-inĩ wa Ngai na waikara kiugo-inĩ kĩa Ngai, waikara ũtheru-inĩ wa Ngai, Ngai witũ nĩ egwĩka maũndũ manene. Na nĩ njũĩ Ngai witũ harĩ ũrĩa atũmĩte ũmenye na ũtaũkwo. Nĩ tũthomete maũndũ maingĩ mũno igũrũ rĩa kiugo kĩa Ngai. Nĩ tũthomete ũhoro wa makanitha marĩa mũgwanja ma Asia, na ũgataũkwo nĩ kanitha o kanitha, na ũgakorwo ũkĩmenya atĩ we ũrereirwo kanitha-inĩ ũmwe wa macio me thĩinĩ wa Asia, makĩringithanio na kiugo kĩa Ngai ihinda rĩrĩ. Ũgakorwo ũkĩmenya na ũgĩtaũkwo ũciarĩirwo Perigamo, ũciarĩirwo Thuatira, ũciarĩirwo makanitha matiganĩte marĩa mũgwanja. Nĩ Ngai ũtũhonoketie na nĩ Ngai ũtũthurĩte na agatwamũra na tũkehokerwo wĩra ũyũ nĩgetha tũũrute. Wĩra ũyũ ndũrĩ ũhinga, ndũrĩ rũmena, ndũrĩ rũthũro. Wĩra ũyũ nĩ wĩnyihanagĩria mũndũ na ũrĩa ũngĩ, na wĩra ũyũ nĩ ũrĩ thogora waguo, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngenda kũmenya atĩrĩrĩ, nĩ atĩa hihi ũthomete ũgatũma ũtaũkwo nĩ Ngai na njĩra ĩrĩa ũtaũkĩtwo nayo? Nĩ atĩa hihi understandĩte ũhoro wa ibuku rĩa kũguũrĩrio? Tũtirĩ tũrakinya nuthu, nĩ hĩndĩ twĩ chapter 7 na nĩ tũthiĩte wega. Na nĩ ngenaga mũno mũno nĩ tondũ wa arĩa manicharenjaga, nĩ ngenaga mũno mũno nĩ tondũ wa arĩa manũngaga, ngakena mũno mũno nĩ tondũ wa arĩa tũnyitanagĩra nao, tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ kiugo kĩa Ngai na gũtirĩ hĩndĩ gĩgũcenjia kana kĩgarũrũke. Na tondũ wa hinya na ũtugi wa Ngai, na tondũ wa wĩhokeku wa Ngai, ona niĩ kũrĩ o maũndũ marĩa thomithĩtio nĩ Roho Mũtheru, na ngaigua kũnyiha mũno na gwathĩkĩra Ngai. Nĩ ndĩrakenire mũno mũthenya wa ira nĩ challenge iria ndĩratũnganire nacio nĩ tondũ wa ibuku rĩa Thaburi 146. Ona ũmũthĩ no ndũnganire na mũndũ thĩinĩ wa itũra rĩa kũrĩa Gathanjĩ, na njĩra nĩ amakĩtio mũno mũno nĩ ũhoro ũcio, tondũ andũ aingĩ mehokaga athamaki a thĩ, andũ aingĩ mehokaga anene, na anene arĩa tũrehoka nĩ anene matoaine na Ngai, nĩ anene matoimbũrĩte makoiga Jesũ nĩ mwathani, no nĩ tondũ wa mbeca ciao tũgatuĩka a kũmainamĩrĩra. No ithuĩ tondũ nĩ tũkũrĩtwo na tũgatherio na tũkamũrwo, rekei tũinamĩrĩre mũthamaki wa thamaki Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Nĩ ngwĩrĩte maita maingĩ na nĩ ngũcokera o rĩngĩ, thikũ irorete gũthira cia ithurano, na thikũ irorete gũthira cia ithurano hũ ĩrorete gũthira, nĩ tondũ mũthenya wa gũtua cira ũkirie gũkinya, mũthenya wa gũteithũra andũ karau ũkirie gũkinya, mũthenya wa ũcuki wa mĩtĩ ũkirie gũkinya. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Bũrũri ũyũ ngakwĩra ndũrĩ moko-inĩ ma mũndũ, bũrũri ũyũ ngakwĩra ndũrĩ moko-inĩ ma itonga, ndũrĩ moko-inĩ ma andũ arĩa me igweta mũno, ndũrĩ moko-inĩ ma andũ arĩa maroneka tarĩ o me igũrũ mũno. Bũrũri ũyũ wĩ moko-inĩ ma Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Bũrũri ũyũ nĩ kũrĩ andũ monaga ta tũtangĩ survive matarĩ kuo, no nĩ kũrĩ na mũthamaki wa athamaki wĩtagwo Jesũ Kristo mwene hinya na mwene ũhoti. Mwathani arogocwo. Ũcio nĩ mũthamaki wa thamaki, mũnene wa nene, mwene hinya na mwene ũhoti. Ũguo tũmenye ithurano citũ cirĩ o hakuhĩ, na nĩ njũĩ Ngai witũ nĩ atwarĩirie na njĩra ĩno na ĩrĩa ĩngĩ. Kugĩrĩrio nĩ andũ ta Saũlũ tikuo gũkinya, kugĩrĩrio nĩ andũ ta Saũlũ na gũthurwo nĩ andũ ta Saũlũ tikuo gũkinya, tondũ he handũ hakinyire Ngai witũ agĩtua Saũlũ akiuma kanua-inĩ gake. Bwana asifiwe sana. Na no njetereire ũnjĩre atĩrĩrĩ, ũnyitĩte atĩ ũhoro wa ibuku rĩrĩ rĩa kũguũrĩrio, tondũ nĩ kũrĩ na maũndũ maigana ũna ndĩrenda tũnyite, na nĩ kũrĩ na maũndũ maigana ũna ndĩrenda tũmenye, na Ngai witũ nĩ egũtũteithia mũno na nĩ egũtũhotanĩra mũno. Bwana asifiwe sana. Ndĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa kũguũrĩrio 7 o ũkĩandĩkaga, na nĩ ndĩretĩkia Ngai nĩ egũtwarana hamwe na ithuĩ. Kwambĩrĩria kamũraini ka mbere, ira nĩ tũrathomire kũguũrĩrio 7 na tũrambĩrĩria harĩa kamũraini ga 3, na ĩrarĩ reference ya ibuku rĩmwe rĩrĩa tũrakoretwo tũthomete thĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 146, no ndĩrakiuga ũmũthĩ nĩguo tũkwambĩrĩria wega thĩinĩ wa kũguũrĩrio 7. Na tũrathomire mũraini wa 3, tũraigua kwĩna mũgambo ũroiga mũtikehie thĩ kana iria kana mĩtĩ kinya tũkorwo tũrĩkĩtie gwĩkĩra ndungata cia Ngai witũ rũri mathithi mao. Na ndĩrakwĩra ũhoro wa gwĩkĩrwo rũri nĩ ũhoro mũhũthũ mũno, no ũhoro wa kuma rũri-inĩ rũu nĩ ũhoro mũhũthũ mũno, no ũhoro mũhũthũ mũno. Rũri rũrĩa ingĩenda twĩkĩrwo nĩ rũri rwa thakame ya gatũrũme, nĩ rũri rwa thakame ya Jesũ Kristo, rũri rũrĩa rũtegũthenga thĩinĩ witũ, na nĩ rũhonokagia. Na ndĩrakwĩra rũri rwa mbere nĩ riri wa Ngai, nĩ riri wa Ngai ũrĩa ũrĩ hinya. Ndĩrakwĩra andũ a Ngai a tene mamenyekanaga nĩ tondũ wa riri wao, mamenyekanaga nĩ tondũ wa hinya ũrĩa Ngai akoragwo mahete. Ndungata cia Ngai ciamenyekanaga Ona igĩthiĩ na njĩra ũkona ũyũ mũndũ nĩ mũndũ wa Ngai. Na ndĩrakwĩra ũririkane nĩ harĩ mũnabii ũmwe woimĩrĩire kwa mũtumia mũciĩ, nĩ ũkũnjĩra nĩ ũrĩkũ, nĩ ũkũndirikania nĩ ũrĩkũ. Mũtumia ũcio agĩteng'era kwĩ mũthuriwe akĩmwĩra ĩhĩ, nĩ twakĩre mũndũ ũyũ wa Ngai kanyũmba haha, tondũ ũyũ nĩ mũndũ wa Ngai. Rĩrĩa oka kwĩ riũa rĩ, akeyũa riũa, na tũmwakĩre, na tũmwĩkĩrĩre rĩrĩ gĩtugĩ gĩa gũcuria tawa. Bwana asifiwe sana. Na mũthuri ũcio ndakararirie mũtumia wake, magĩakĩra ndungata ĩyo ya Ngai kanyũmba hau ĩkahurũkaga ho. No ũririkane kũrĩ thĩna wonekire thĩinĩ wa mũciĩ ũcio, no nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩria Ngai nja yao, nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩria mũndũ wa Ngai agĩkinyanga nja yao akahurũka. Bwana asifiwe sana. Thĩna ũcio ũgĩkorwo ti thĩna maitho-inĩ ma Ngai, na ũgĩkorwo ti ũritũ maitho-inĩ ma ũrĩa ũrĩ hinya. No nĩ harĩ ũndũ ũmwe ũngenagia wa mũtumia ũcio, na nĩ ngocaga Ngai mũno, tondũ rĩrĩa kana kau gakuire rĩ, ethire mũndũ ũcio wa Ngai. No ithuĩ ona tũtiahoete mwana, ithuĩ ona tũtiendaga mwana, no atũririe kĩrĩa gũtarĩ. Indo ciothe ithuĩ tũkĩrĩ nacio, oyai mwana wanyu. Na rĩu kwanja ũmenye ndungata ĩyo ya Ngai ĩranengerwo mwana akuĩte. Bwana asifiwe sana. Hatiarĩ na ũndũ ũngĩ, nĩ nginya ndungata ĩno ya Ngai ĩngĩahoire Ngai nĩgetha mwana ũcio acoke muoyo, nĩgetha Ngai wake ndakae kũhũthio. Ngai witũ nĩ arĩtwaranaga na ciama na morirũ, wona twamwĩhoka tũgatwarana na ciama na morirũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndona nĩ mwacokia wega nĩ Elijah. Na mũtumia nĩ ndona nĩ mwamenya nĩ mwaiga etagwo Sunamite woman. Ngai witũ amũrathime mũno. Ngai witũ arotũteithia ariũ na arĩ ithe witũ, tũhumbwo riri wa gũtũmaga tũmenyekane tũrĩ andũ a Ngai. Ona ũthiĩte na njĩra ũguo ũgakorwo na rũri, ũgakoragwo ndũrĩ mũndũ wa Ngai wa gũthiĩ ũkĩrĩaga makorobia na kũu njĩra, na no ũrageithia andũ mwathani arogocwo na makorobia. Ndimenya nĩkĩ gĩtũma na ikorobia nĩ itunda rĩega rĩ thoni ũkĩrĩa, ona ti andũ aingĩ. Ona ũngĩona mũndũrũme ũrarĩra ikorobia thoko no wone ta atigĩtie handũ. Atumia matiũragio mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. No nginya tũtuĩke marũa mega megũthomeka, no nginya tũtuĩke andũ a kuonekana kũrĩ ndũrĩrĩ atĩ ũyũ ti itherũ nĩ mũndũ wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndirikanaga he hĩndĩ ĩmwe harĩa Karioko, matatũ cia nakũu ũguo Iciri nĩ ũkĩũĩ ũrĩa igĩtwarithagio taũni. Hagĩkorwo niĩ ndarĩ matatũ-inĩ ĩyo ndoimĩte Iciri, hĩndĩ ĩyo ndathiũrũrũkagia tũkuo twa twana. Hagĩkorwo hena mũtungatĩri wahatĩrĩrio mũno nĩ ngari ĩyo ya Iciri, na ndamenyire nĩ mũtungatĩri ona niĩ tondũ arĩ na kora, na nĩ ehumbĩte wega kĩmũtungatĩri. No nĩ tondũ wa ũrĩa ahatĩrĩirio, akĩrumana ũru mũno. Ikanga rĩkĩũria atĩrĩ, haiya, no ũcio no pastor waikia ciugo njũru ũguo? Na akĩaria ciugo nditũ mũno. Ona niĩ ngĩmaka, ngĩinama, ngĩtua na ndikuonete. Matonyo ti icio, kara ici twĩhumbaga ti ũhoro. Nĩ kũrĩ na riri ũngĩ ũrabatarania thĩinĩ witũ, nĩ kũrĩ na hinya ũngĩ ũrabatarania thĩinĩ witũ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Na tondũ Ngai nĩ Ngai, ũtorania wa Ngai witũ ũronekana. Na kamera icio nĩ njirũ mũno, ndiramenya nĩkĩ gĩtũmĩte ikorwo cikĩruta kare hana ũguo. Kamera icio nĩ icetwo wega. Ngai nĩ Ngai, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ wega tũhumbwo riri nĩ Ngai, na nĩ wega tuonekane ũthamaki-inĩ wa Ngai na tũkũrĩkane nĩ ndũrĩrĩ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha mũno. Twĩ thĩinĩ wa kũguũrĩrio mũgwanja kwambĩrĩria kamũra-inĩ ka mbere, na no ndĩrakĩona arata aitũ no maingĩrĩte wega, na ngakena na ngamũgeithia mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani, na ngakena nĩ tondũ Ngai witũ nĩ amũmenyereire na akamũhotanĩra. Ngai amũrathime mũno mũno inyuothe mwĩ mĩtambo-inĩ. Nĩ ndĩrerirwo ndigeithagia andũ, na ndĩrakiuga nĩ wega ũmũthĩ nĩ ngũmũgeithia. Nĩ mwageithĩka? Githĩ ndwageithĩka Miriam Mwangi? Githĩ Jane Kamau ndwageithĩka? Githĩ Gathoni ndwageithĩka? Godchild githĩ ndwageithĩka? Winnie Kĩrĩa nĩ wageithĩka? Irene Kariuki nĩ wageithĩka? Stanley Monye nĩ mwageithĩka? Bwana asifiwe sana. Arĩa othe tũrĩ nao githĩ mũtiageithĩka? Ona arĩa marĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV githĩ mũtiageithĩka? Ona no ndĩrona rĩrĩ mũthuri mũrata wakwa ũgwĩtwo Pastor Godfrey Kagondu wa kũrĩa Kiambu Top Line harĩa ũguo Novarĩ mwena ũyũ ũngĩ rĩ, nĩ harĩ handũ hendagio tiles thaka mũno. Nĩ mũtungatĩri ũkoragwo hau mena mũtumia wake etagwo Godfrey Kagondu, na nĩ ndungata ya Ngai. Akoragwo kũrĩa Word of Faith kwa Bishop Muthee nĩkuo atungataga. Na Ngai akũrathime mũno ndungata ya Ngai, nĩ tondũ no ũnyitagĩrĩra na nĩ njũĩ no tũgũthiĩ na mbere na kũnyitanĩrĩra. Ngeithĩrie bamĩrĩ ĩyo mũno, na Sunday wathiĩ ũngeithĩrie Bishop mũno na ũmwĩre niĩ ndĩrĩ o kuo na no ndĩratungata. Bwana asifiwe sana. Githĩ nduona ona Mĩrĩ Ndirango nĩ ageithĩka, ona Mĩrĩ wa Njahĩ nĩ ageithĩka, othe makĩgeithĩka nginya Jane wa Jane Rose wa Mĩtĩ. Na ndũkamake Jane Rose, nĩ twarĩtie na your brother wa Mĩtĩs. Nimeongea na nyinyi na Mungu awabariki sana. Ngai witũ amũrathime mũno mũno mũno, na ngeithi nĩ cia Ngai witũ, na ngeithi nĩ ikoragwo na gĩkeno kĩa Ngai itarĩ na ũhinga. Kana tiguo Gertrude Priscilla? Na nĩ nyonire riboti yaku, ũguo nakorwo ndicoketie ka message Gertrude, nĩ nyonire riboti yaku na Ngai akũrathime. Ngeithi iria njũru nĩcio hinga, ta cia Judas, kana tiguo Margaret, Margaret Oliver Sen. Ĩ nĩ wanjĩrire wakinya, woima Kenya wakinya na kũu nĩ wanjĩrire? Ĩyo nĩ mbara, ndiraririkana kana nĩ wanjĩrire, nĩ ngũrora message. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Hallelujah. Kei tũingĩre kiugo-inĩ kĩa Ngai na Ngai amũrathime. Thutha ũcio nĩ ndonire araika ana marũngiĩ ituri-inĩ iria inya cia thĩ. Bwana asifiwe sana. Magirĩrĩirie huho iria inya cia gũkũ thĩ, nĩguo gũtigoke rũhuho thĩ, kana iria-inĩ rĩrĩa inene, kana mũtĩ-inĩ o na ũrĩkũ. Ũririkane nĩ twathomete, ndĩrenda rĩu tũtwarane. Ngĩcoka ngĩona mũraika ũngĩ ambatĩra irathĩro-inĩ rĩa riũa, ena kĩrĩmi kĩa Ngai ũrĩa wĩ muoyo, kĩrĩa gĩa gwĩkanĩra rũri. Kĩrĩmi nĩ kĩ? Ariũ na ithe witũ Stephen Muguti, John Kahĩgĩ, nĩ Moderito, Gertrude Priscilla, kĩrĩmi nĩ kĩ? Ta njĩrai nĩ kĩrĩmi nĩ kĩ? Na kĩrĩmi gĩkĩ rĩ, atĩ nĩ kĩa Ngai ũrĩa wĩ muoyo, na nĩ kĩrĩmi gĩa gwĩkanĩra rũri. Ĩ rũri rũrũ rũrekanĩrwo rĩ, nĩ rũri rũrĩa rwa 666. Rũrũ nĩ rũri rũngĩ, tondũ rũri rũrĩa rũrekanĩrwo rwa 666 rwĩtagwo nĩ namba ya mũndũ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ tũgũkinya hau, na twakinya hau rĩ, nĩ ndĩramenya kwĩna maũndũ maritũ mũno tũkũguũrĩrio na tũgwĩtĩkĩrio tũmataũkwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Kĩrĩmi nĩ seal. Ta wĩcirie ũhoro wa mũhũri. Mũhũri wĩkagĩrwo marũa marĩkũ? Marĩa marĩkĩte kana marĩa matarĩkĩte? Stamp. Mwathani arogocwo. Mũndũ ũgwĩtwo mũhũri rĩ, ekagĩrwo marũa-inĩ marĩkũ? Seal rĩ ĩkagĩrwo mũrigo-inĩ ũrĩkũ? Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, thutha ũcio nĩ ndonire araika ana marũngiĩ ituri-inĩ iria inya cia thĩ, magirĩrĩirie huho iria inya. Huho ici inya tũcionete kũ na kũ? Nĩ tũcionete thĩinĩ wa ibuku rĩa Sekaria, nĩ tũcionete thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 7, nĩ tũcionete thĩinĩ wa ibuku rĩa Kũguũrĩrio. No igĩtaũrwo irataũrwo takĩ? Irataũrwo ta ngari cia Ngai, tondũ rũhuho rũtimenyekaga na kũrĩa rumĩte na kũrĩa rũrorete, na rũtinyitĩkaga. Bwana asifiwe sana. Ndũngĩhota kũnyita rũhuho atĩ ũrũikie mũhuko. Na gatagatĩ-inĩ ka araika aya ana marũngiĩ ituri-inĩ iria inya cia thĩ, magirĩrĩirie huho iria inya cia gũkũ thĩ. Ũririkane o mũraika o mũraika nĩ kũrĩ wĩra ũrĩa gaĩirwo. Nĩ kũrĩ mũraika wa rũhuho, nĩ kũrĩ mũraika wa maĩ, nĩ kũrĩ mũraika wa mwaki. Ke twambe tũkinyie hau. Bwana asifiwe sana. Tondũ Ngai agĩtua kũnũha thĩ na mwaki, nĩ gũtũmana atũmanaga. Mũraika ũrĩa ũkoragwo na mwaki na ũbiriti akeharĩrĩria mũno gũka kwĩhia thĩ na mwaki, ta ũrĩa warekereirie mwaki kũrĩa Sodom na Gomora. Mũraika wa rũhiũ rwa njora wa kũninana, ũririkane nĩonekanire, na nĩ ngũthomithĩtie ũhoro ũcio thĩinĩ wa maũndũ ma matukũ ma tene wa kerĩ, na ngagũthomera ũhoro ũcio thĩinĩ wa ibuku rĩa Athamaki, harĩ mũthamaki wetagwo Daudi, rĩrĩa ekire ũndũ wa ũkĩgu na ũndũ wa ũrimũ, na agĩcokera akiuga nĩ ndona ndĩhairwo, no akiuga nĩ kaba kũgwa moko-inĩ ma Ngai gũkĩra kũgwa moko-inĩ ma kĩrĩndĩ. Mwathani arogocwo. Igongona rĩrĩa mũrũ wa ithe witũ kana mũthamaki Daudi athire kũruta kĩhuhĩro-inĩ kĩa ngano kĩa Arauna Mũjebusi, kiugo kĩa Ngai kiugaga nĩ rĩetĩkĩrĩkire gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki. Ndĩrenda gũkuonia ũhoro wa araika. No igongona akĩambĩrĩria kũrĩruta mbara yarĩ o kuo, akĩharĩrĩria ha kũrutĩra igongona mbara yarĩ o kuo, agĩgakinya harĩa ha Arauna Mũjebusi mbara yarĩ o kuo. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. No igongona rĩrĩa rĩatararĩkire wega rĩkĩamũkĩrĩka gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, mũraika nake no rũhiũ acomoraga kahora kahora, gũkĩharĩrĩrio mũraika nĩ gũikũrũka araikũrũka, mwaki ũgĩakio mũraika agĩkorwo nĩ acomora rũhiũ. Igongona rĩkĩamũkĩrwo, akĩenda kũrũharũrũkia thĩ nĩgetha mũthiro wonekane, akĩrwo hold on, katiguo twathomire maandĩko tũkĩigua igongona rĩa mũndũ ũyũ nĩ rĩetĩkĩrĩka. Ũguo no kũrĩ mũraika wa kũninana, no ciakoragwo athĩtwo, araika acio othe makoragwo mathĩtwo kũrekererio gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki nĩgetha moke mehie thĩ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Thĩ yũnũhagwo nĩkĩ? Nĩ tondũ wa waganu wakwa na waganu waku. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndona Winnie nĩ atwĩra nĩ 2 Samuel 24:18. Na nĩ wega nĩ tondũ mũnyitaga maandĩko maya. Nake God's Child nĩ atwĩra nĩ ũndũ wa gwĩka census, nĩ ũndũ wa gũtara andũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Maandĩko moigĩte rĩrĩa atũmĩirwo mũthĩnjĩri Ngai, erirwo nĩ eka ũndũ wa ũkĩgu mũno. Ngenda kuga atĩrĩrĩ mũno na mwarĩ wa ithe witũ, gatagatĩ-inĩ ga ũtũũro ũrĩa tũratũũra, thĩ ĩno ndĩrĩ guoko-inĩ kwa mũndũ. Thĩ ĩno ĩ guoko-inĩ kwa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ngiuga nĩ kũmĩgarũrania ona nĩ ta kũbucia na kũbucũria kwa ritho ũrĩa maandĩko moigaga. Na ũrĩa maandĩko moigĩte thĩinĩ wa ibuku rĩa Mathayo atĩ gũtirĩ kairia ka i kana gakururo ga ti gagathenga watho-inĩ, gũtirĩ ona kamwe gegũthenga watho-inĩ. Ona twageria kuga gũtirĩ Ngai, ona twageria kwambĩrĩria ciama cia gũthĩnja mbũri na kwarahũra ngomi, ũcio no wĩra wa tũhũ. Ona twageria kũgarũra andũ meciria, gũtirĩ watho wa Ngai, gũtirĩ kairia ka i kana gakururo ga ti gegũthenga watho-inĩ na gegũthenga kiugo-inĩ kĩa Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Huho ici inya cia gũkũ thĩ, araika aya makĩona marũngiĩ ituri-inĩ iria inya cia thĩ, magirĩrĩirie huho iria inya cia gũkũ thĩ, nĩguo gũtigoke rũhuho thĩ kana iria-inĩ rĩrĩa inene kana mũtĩ-inĩ ona ũrĩkũ. Bwana asifiwe sana. Nĩ ndagũthomithirie ũhoro wa mũtitũ, ngĩkwĩra Ngai akĩrehe ng'aragu ambagĩrĩria mũtitũ. Githĩ tiguo twathomire kiugo kĩa Ngai tũkĩigua? Nyamũ cia gĩthaka ikahũma nĩ kwaga maĩ, ikanyota, ikahũta, ikoimĩra kũrĩa andũ marĩ. Ĩkoragwo arĩ njĩra ya kũrekererio nĩ Ngai, ĩkoragwo arĩ njĩra ya gũtiganĩrio nĩ Ngai. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Maandĩko makoiga ngĩcoka ngĩona mũraika ũngĩ ambatĩra irathĩro-inĩ rĩa riũa. Mũraika ũngĩ akĩambatĩra arorete irathĩro-inĩ rĩa riũa. Mwathani arogocwo. Na haha nĩho ndĩrenda tũnyitanĩre na tũranie ciũria. Ena kĩrĩmi kĩa Ngai ũrĩa wĩ muoyo kĩrĩa gĩa gwĩkanĩra rũri. Nake akĩanĩrĩra araika acio ana na mũgambo mũnene, acio mahetwo hinya mehie thĩ na iria. Mũgambo wa mũndũ ũyũ wa kwanĩrĩra kana wa mũraika ũyũ ũkĩanĩrĩra, araika othe makĩigua mũgambo wa mũndũ wao ũranĩrĩra, ambai mũtige kwĩhia mĩtĩ ĩno, ambai mũtige kwĩhia njũĩ ici, ambai mũtige kwĩhia iria rĩrĩa inene, tondũ rĩrĩ kwĩna rũru rwitũ tũtigĩte, kana kwĩna ciana citũ cia ũthamaki tũtarĩ ngwatanĩro nacio. Na nĩgetha tũgĩe ngwatanĩro nacio rĩ, no nginya magĩe na rũri, no nginya mekĩrwo rũri, no nginya mekĩrwo seal ĩno. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha makũrĩkanage. Na nĩho ndĩrakwĩrire rũri rwa mũndũ wa Ngai nĩ riri na ũtugi wa Ngai. Na ndĩrakwĩra ũririkane Musa kwĩ hĩndĩ ambatire kĩrĩma igũrũ. Na ambata kĩrĩma igũrũ, kiugo kĩa Ngai kiugaga akĩharũrũka thĩ, andũ nĩ kũmwĩhitha mamwĩhithaga nĩ tondũ wa riri wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Iwe rĩrĩa wĩ kwanyu wĩra-inĩ andũ magũkuaga tau. Bwana asifiwe sana. Nĩ njũĩ we nĩ kũrĩ wĩkuagwo ta mwĩkũĩrwo, nĩ kũrĩ ũkuagwo ta mũhonoki, nĩ kũrĩ ũkuagwo ta mũndũ mũhoi Ngai, nĩ kũrĩ ũkuagwo ta mũndũ mwĩtĩi. Kwanyu wĩra-inĩ we nĩwe ũĩ ũkuagwo ta ũ. Na nĩ njũĩ gũtirĩ mũndũ ũtatuagwo rĩtwa kwao wĩra-inĩ. Ta rĩu onani kũrĩ o rĩtwa rĩrĩa nduĩtwo nĩ andũ aya nyandĩkĩte, no ingĩigua mũndũ akĩrĩnjĩta no kũmũingata. Ingĩmenya nĩ gũkweheria, na ndihithaga, ingĩrĩigua nĩ gũkweheria na ũinũke. Bwana asifiwe sana. Tondũ ũguo tiguo njĩtagwo. No mũndũ atuagwo rĩtwa nĩkĩ? Ta rĩu gũkũ kwĩ hĩndĩ manjĩtaga Simba, te nĩ ũkari na ũrũme. Bwana asifiwe. Na ndatuĩtwo ũguo nĩ Mjango. Mjango nĩ mũũru mũno. Bwana asifiwe sana. Wĩtanagio na ũrĩa ũtariĩ. He mũirĩtu twarutaga wĩra nake ĩ, arĩ tea girl. Ndangĩakũheire ona maĩ mahiũ. Nĩ ũiru. Bwana asifiwe sana. Na roho mũũru. Rĩu we nĩwe ũĩ ũtuĩtwo rĩtwa rĩrĩkũ. Ta rĩu andũ arĩa me mabũrũri ma na nja nĩ ũkoraga mũndũ aretanio na itũra rĩake kana bũrũri wake. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguaga. Ũcio tiguo riri, nickname tiyo riri. Nĩ harĩ na riri ũngĩ mwega ũrabatarania wa Ngai. Nĩ harĩ na ũtugi ũngĩ mwega ũrabatarania wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ta rĩu ndũngĩona mũndũ wa Ngai akuĩte Bible, na nĩ ndeganaga na ũhoro ũcio mũno. Ena thuti na tai kana na kara akuĩte Bible nĩ mũhonoku. Mũthuri mũgima wĩna thuti njirũ na tai ndune arũgamĩte harĩa mũkĩra-inĩ wa bara agĩteithia. Nĩ ũkuona ai mũndũ ũcio nĩ atigĩtie kaũndũ. Kana ũtũngane nake agĩthũgũna mũtungo. Na ndiroiga kũrĩa nĩ ũru. Honeka hia. Ũyũ nake ona ũthiaga ũkĩroragĩrwo. Kana ũmũkore thoko akĩrĩa maembe. Nĩ ũkuona ta harĩ kaũndũ keho gatigarĩte. Kĩrĩa ũkuaga no gĩtũme ũtuo rĩtwa rĩega. Wakorwo ũkuĩte mũrũ wa Ngai na wĩna riri wa Ngai no gĩtũme ũheo rĩtwa rĩega. Rĩu ndĩraigua mũndũ ũgwĩtwo Elisha. Na ndakwĩrire ũngĩkona mũndũ ũrahĩtithania Elisha na Elijah ndũkanamũtuĩre. Ndũkanamũtuĩre. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ ũkoraga gatagatĩ-inĩ ka marĩtwa macio merĩ nĩ marahĩngĩca andũ. Na niĩ ndituagĩra andũ. Ona ũngĩcokia, ingĩũria kĩũria kĩa Elisha, ũcokie nĩ Elijah, nĩ menyaga we wĩ raini-inĩ. No ngũhere kĩndũ 75%. Bwana asifiwe sana. Na ndiendaga kũraga mũndũ ngoro na nĩ muoyo ũguo. No gwĩ kũrĩa ingĩgĩkũrũnga ngwĩre ti ũguo nĩ ũguo. Bwana asifiwe sana. No Elisha na Elijah nĩ mahĩngĩcaga andũ aingĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩu ta njĩra atĩrĩrĩ, we kwanyu wĩra-inĩ ũtuĩtwo rĩtwa rĩrĩkũ? Ũhumbĩtwo nguo ĩrĩkũ nĩ acio mũrutaga wĩra nao? Kana makuonaga makambĩrĩria kũhitha maciringi mao, no meraga wĩ mũhonoku, no ũkoragwo wĩ wa Theophilus. Kana makuonaga makambĩrĩria kweheria ibeti ciao. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Niĩ ndirũithagia mũndũ nĩ gũtua Elisha Elijah kana gwĩta Elijah Elisha. Ndirũithagia mũndũ. Rĩrĩa Ngai andeithirie ũhoro ũcio ngĩona haiya na nĩ makweri. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kwanyu wĩra-inĩ ũtuĩtwo rĩtwa rĩrĩkũ? Ĩ kwanyu mũciĩ rĩ, ũĩkaine rĩtwa rĩrĩkũ? Tondũ he rĩtwa rĩrĩa ũĩkaine kwanyu mũciĩ. Na nĩ ũĩ nĩ kũrĩ mĩcemanio ĩkagwo kwanyu na ndwĩtwo. Tondũ nĩ ũĩkaine nĩ ũthogothanagia. Kana wĩ mũndũ wa ngarari. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime. Na Ngai witũ atũteithie mũno. Rũri rũrĩa tũrorete gwĩkĩrwo rĩ, na rũri rũrĩa tugaga twĩ naruo rĩ, rwa thakame ya Jesu Kristo rĩ, nĩ tũkoragwo naruo na makweri. Nyũmba-inĩ icio wonekaga rĩ, nĩ cia kũgocithia Ngai. Nĩ rũri rũu rũgũtwarĩte kũu nyũmba-inĩ icio. Itindo-inĩ icio tindaga rĩ, ũthiaga ũkuĩte o rũri rũu. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ariũ na arĩ ithe witũ, Ta rekei twaranĩrie ũhoro wa rũri. Ta rĩu haha rĩ, hakĩrĩ andũ me rũri haha mwena-inĩ wa online. Bwana asifiwe sana. Ta rĩu gwitũ mũciĩ nĩ kwarĩ mũtumia warĩ rũri, atĩ gwetwo iruga no nginya oke na ciana ciake ciothe, na no marĩinũka irio na thaburia, na ciana ciake nĩcio ciaiyaga mũno. Nĩ rũri rwa mũthemba. Rũri rũu rĩ nĩ rũru. Rũri rũrĩa tũrenda nĩ rwa thakame ya Jesu Kristo ĩrĩa ĩthambagia na ĩgatheria. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ta njĩra we woĩkaine atĩa kwanyu mũciĩ, kana ũĩkaine atĩa ona ũmũthĩ, tondũ harĩ ũrĩa ũĩkaine. Ona gũkĩrĩ mũndũ ũiguĩkaga mũthiĩre mũkubĩrie, mwĩ wabici mũhingĩte ũkaigua ku ku, gũkamenyeka ũcio nĩ ng'ania nĩwe ũthiaga ũguo. Nona Godchild ũrĩa manjĩtaga mũkanitha, no gwathũka makanjĩra hoere ũndũ ũcio. Yes, rĩu nĩ ũndũ ta ũcio ndĩrenda. Nĩ kũrĩ na rũri rũrĩa ũĩkaine naruo. Ta rĩu Reverend Lecho nĩ arĩ rũri handũ anakorwo ndĩmamwĩraga atĩrĩrĩ, ingĩbatara ũndũ wa Ngai ũrĩa we, na ingĩbatara ũndũ wa Ngai ũndũ serious, nĩwe ingĩũka kũrĩ we. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Haha nĩ njũĩ nĩ kũrĩ wĩtagwo Nyaheana. Nyaheana nĩ mũtikire na Nyaheana nĩ akinya. Na ũgacukwo njukũ cia honoki cia kũhiũria mĩromo ũguo. Ici ikoragwo ci njukũ cia honoki, to matianagĩrĩra tondũ nĩ ahonoku. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ na rũri rũngĩ tũrabatara gwĩkĩrwo, na ndũkanaigue thĩna gwĩtanio na Ngai waku. Atĩ he hĩndĩ Stephen Mũguti ekũrĩa kwa Wangũ wa Makeri, he hĩndĩ ndatuĩtwo Lord nĩ arata. Ĩni we Winnie wetagwo atĩa? Ona kũu ũrĩ wĩtagwo atĩa? Nĩma nĩma niĩ manjĩtaga hinga, tondũ gũtirĩ mũndũ njĩraga ũndũ ũcio, nake nĩ gũkira akiraga. Na gũkira rĩ, silence is a weapon. Reke tũigue nake Grace Roman ekũrĩa Austria, mamwĩraga atĩ my friends here calls me kapasta. Walisema nifungue kanisa. Nowadays they don't invite me to their parties. Ati nina bo in all I thank God. Ngai. Na mwarĩaga na mũkanyua nao. Bwana asifiwe sana. Rĩu mũgĩta kapasta nĩ tondũ wa kiro. No Grace Roman andũ arĩa matamũĩ rĩ, ndakinyĩtie kiro 55. Ndiũĩ kana nĩ akinyĩtie 60. Nĩ mũhũthũ mũno. No nĩ mũndũ mũrathime kiugo-inĩ kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndangĩihũria nyama mũkuha aigana God child. Kanitha ũyũ ndĩ andũ aceke, ona ũngĩrora mũndũ ta Pastor Eric, nĩ andũ ahũthũ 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 ahũthũ. Nĩ andũ mangĩrũga ngero ya igũrũ. Ndũkamake nĩ gwĩtwo kapasta. Ndũkamake nĩ kwaga kũ-invitewo party ciao atĩ nĩ ũramabo. Ũkoragwo ũkĩboo caitani tondũ wa wĩtĩkio ũrĩa wĩ thĩinĩ waku. Atĩ John Kahige nĩ ndona oiga etagwo pastor, niĩ njĩtagwo pastor. Amen. Ngai amũrathime. Lilian Christopher etagwo Mother Teresa. Ai, kweli kweli. Winclear gwitũ ndũire njĩtĩtwo pastor nĩ my brothers, but I thought nĩ kĩnyũrũri. Tareke ngwĩre, ona Jusufu kĩarĩ kĩnyũrũri gĩa ithe na nyina. Godchild nĩ akũmĩrĩria Grace Roman na Ngai akũrathime. Bwana asifiwe sana. Mother Teresa. Na kũrĩ andũ anyiti marĩtwa, kũrĩ andũ marĩgwĩtagwo ũguo Lilian Christopher o haha online. Marĩũragia Mother Teresa eko. No rĩu haha tũtirahũthĩra nickname. Haya, Godchild, Josephine Wambui. Hana Ndung'u ũroiga atĩa? Ona niĩ njĩtagwo hinga. Ngai witũ nĩ mwega. He. No mumĩrio ndirica nĩ mata Daudi. Ĩĩ ona Daudi aimĩirio ndirica nĩ mũka mwarĩ wa Saũlũ. Agnes Kimani nĩ amakio nĩ ũhoro ũcio gwĩtwo Mother Teresa. Atĩ nake Ellen Wambui wa Mũcani akoiga Kenya, Kenyans here do not invite me when they are gathering together. Ta coka cokia thĩ. Wanasemanga oh, ona mũiga nĩ ũkũmaboa. Hunjiai biũ, one one one. Rĩu nĩ mwambĩrĩria kũmenyekana. Nancy Nyambura, my boss call me prayer sister. Juu akisema kitu, mimi husema Mungu wangu anaweza yote. Amen. Ĩka mwĩna marĩtwa ma bata atĩ andũ a Ngai. Githĩ tikĩo ndĩmwĩraga mũrĩete na mũrĩ athure. Bwana asifiwe sana. Nake true ona juu kĩu nĩ kĩroto. Nĩ wendi wa Ngai nĩguo rerwo mainĩre. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Peter Kimani aroiga watoto wangu wanaitango watoto wa pasta ile ya madharau. He, mũtikoige nĩ matharau. Kĩnyũrũri nĩ kĩa andũ a Ngai. Icio nĩ irio citũ. Wanjiru wa Njahĩ nake aroiga atĩa, niĩ harĩa hothe ndathiĩ njĩtagwo teacher tondũ ndĩkoraga ngĩbundithia. Ndũkĩige nĩ matharau, eheria kiugo matharau kana weherie kiugo kĩnyũrũri, nĩ ngũmũruta o rĩu. Jusufu anyũrũririo nĩ ihĩĩ cia nyina na nyina mũmũciari. Tiga rĩu inyuĩ andũ acio neighbors. Na ta reke ngwĩre, Akalidei nĩo monaga kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Nĩo monaga kĩrĩa gĩ thĩinĩ waku. Agnes Kimani aroiga niĩ ndĩ maingĩ wa nguo ndaihu wa mahoya manene mũhonoki. Hĩ, ta makamwĩna marĩtwa ma goro mũno, mũbatiĩ nĩ kũmamenyerera. Inyuĩ mwĩna rũri. Miriam Mwangi wanasema atĩ ndũraga kanitha. Okay. Ngai witũ amũrathime. Ngai ahithe ũtungata wanyu nĩguo Josephine Wambui aroiga. Reke tũigue Jones wa Mĩtĩ kuma Hamarũri aroiga amwe manjĩtaga Sara wa Ibrahimu, angĩ makanjĩta mũroti. Haiya, na mũroiga nĩ kĩnyũrũri. Ndĩragĩkĩra ciugo icio mwĩtagwo hinya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu tondũ nĩ rũri. Ũguo ndakĩmenya tũtiraruta wĩra wa tũhũ. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Ta tiga kũiguo kĩrakara nĩ andũ acio magwĩtaga ũguo. Irene Njeri manjĩtaga Njeri wa Mũkũrinũ ũhunjagia. Nĩguo ĩtwoi mothe, njĩrai marĩa mothe mwĩtagwo ngene. Ona nĩ ndĩmũthekerere na menye atĩrĩrĩ tũrĩ o wĩra-inĩ. Nĩ harĩ rũri rũrĩa andũ makũĩ naruo. Na rũri rũrũ rĩ, ta menya nĩruo rũgũtũma ũkuhĩrĩrie kana ũkinyanĩre wega ũthamaki-inĩ wa Ngai. Ko taramenya Jusufu kĩroto kĩa mbere gĩtiagĩire na thĩna. Kĩroto gĩa kerĩ athirie agĩikaria ihĩĩ cia ithe na cia nyina matukanĩte hamwe, ma step brother, akĩmera ta thikĩrĩriai baba na mami na ihĩĩ cia maitũ na ihĩĩ cia baba. To Jusufu kwao maciarĩtwo marĩ aigana. Tigai kũmaka rĩu nĩ kĩu mũranjĩta kana kĩu mũraiguire ngiuga ira. Ũtukũ rĩ ndotire nginya riũa na mweri ikĩnyinamĩrĩra. Ithe akĩmũkĩrĩra na nyina. No menye ithe arĩ mũndũ mũrathime wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Akĩmũria anga niĩ na nyũkwa, niĩ na maitũguo nĩ ũkwenda gũtua nĩ tũgakũinamĩrĩra. No ririkane Jusufu ũyũ nowe ũkũmakinyia kũrĩa kwĩ mũthamaki. Agathiĩ kũrio wĩtagwo atĩa mũthee? Njĩtagwo Jakubu mũnene. Ũtũraga kũ? Ndũraga thĩna ũriũngaga. Wĩna mĩaka igana? Ndĩna mĩaka 148. No no mĩikũrũko, no kũriũnga. Na ndaingĩrĩte State House ĩngĩ, aingĩrire nĩ ũcio mũroti. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Niĩ njũragio kaĩ ndatuĩkire advocate wa Theophilus nĩ kũ post link. Ĩka mwĩna marĩtwa ma bata atĩ andũ a Ngai manjĩtaga mũmanĩrĩria Esther Njoka. Bishop, mimi na Biangwa athuri matirĩ kanitha juu hata venye mimi huvaa nguo refu. Haiya. Nao acio nao nĩ moka mũno. Ngai witũ no mwĩhokeku. Lois Damai, athuri a Ngai me kanitha na me kiugo-inĩ kĩa Ngai. Niĩ manjĩtaga ndungata. Angĩ imani juu. Inyuĩ mũkĩrĩ na marĩtwa ma bata, mũgĩkĩrĩtwo rũri. Githĩ ti gũtheria tũgũtheria rũri rũrũ na thakame ya Jesu Kristo. Na ũndũ ũcio andũ marona ũkinyanĩre maitho-inĩ mao na matũ-inĩ mao. Ndũkanamake nĩ kũnyũrũrio nĩ tondũ wa kiugo kĩa Ngai. Bwana asifiwe sana. Ndirikanaga my mamu akua tondũ anga ndarĩ natharĩ okorwo ndirahĩtie. Na nĩ natharĩ iria twathiaga ũnyitĩte gũtũ haha, waga kũnyita gũtũ haha ndũkũingĩra kĩrathi. Niĩ ngwĩciria nĩ ndakĩnyitĩte. Gwatuĩkaga atĩrĩrĩ, nĩ mami wa rĩrĩ wa gĩthirĩ karĩa gaceke komũ kahoithagia. Karĩa kahoithagia. Ona mũthĩ ũyũ he mũthuri mũrata wakwa, ngwĩciria akoragwo, akoragwo London, okorwo ti London nĩ Germany, nĩ twaragia. Twathomaga nake kũu primary ĩyo. No ndĩkĩmwĩraga rĩu nĩ ndanenehire, tũthekaga mũno. Nginya, hĩ, nĩ wahoithagia kĩrathi. Niĩ ona ingĩagũire mathabu, ndarũgama harĩa mbere ngera mwarimũ reke tũhoe. Ndagwa gĩthweri reke tũhoe. Mwalimu akona tu ũyũ ndangĩhũrĩka ũyũ, ũyũ mwana ndangĩhũrĩka. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ kũrĩ ũrĩa ũĩkaine. No ndũkananegene na ndũkanarakare. Bwana asifiwe sana. Nĩ rĩtwa rĩu nickname-ĩtwo tondũ matiragwĩta marĩtwa ma ũrathoni, maragwĩta marĩtwa maringaine na kiugo kĩa Ngai. Tiwe wa mbere. Bwana asifiwe sana. Tiwe wa mbere kũnyũrũrio. Ta rĩu na githĩ andũ a gwata ndaĩ matitwetaga a kanitha-ĩ, arĩa marahũraga ngomi githĩ matiuga ũyũ nĩ mũkanitha-ĩ ũyũ. Nĩguo moigaga na gũkũ makĩarahũra ngomi ciao. Ũyũ nĩ mũkanitha-ĩ. Ũrenda twĩtwo atĩa rĩu? Bwana asifiwe sana. Mũrenda twĩtwo atĩa? Ta njĩra rĩtwa rĩngĩ rĩega ũngĩetwo gũkĩra rĩu. Rĩu nĩrĩo gwĩtwo. Na nĩrĩo rĩgũtherio. Na nĩrĩo rĩgũkinyanĩria uge wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩrĩo rĩgũkinyanĩria uge wa baba. Rĩtwa rĩu. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na nĩndaigua cũcũ wa kĩgongona ta acokire, nĩ acokire? Ta thimũrie kana nĩ mũnogu kana no arakĩnogana nĩ kĩgongona-inĩ, oke ahoere andũ tũthiĩ. Mwathani arogocwo. Twĩ harĩa rĩrĩ atĩ ena kĩrĩmi kĩa Ngai ũrĩa wĩ muoyo kĩrĩa gĩa gwĩkanĩra rũri. Nake akĩanĩrĩra araika acio ana na mũgambo mũnene, acio mahetwo hinya mehie thĩ na iria. Nĩwona rĩtwa rĩrĩ wĩtagwo? Bwana asifiwe sana. Nĩ rĩtwa rĩtangĩtĩĩka ũthamaki-inĩ wa ngoma, no we wĩciragia nĩ rĩtwa rĩa kĩnyũrũri, tondũ nĩ rĩtwa wĩtagwo rĩa ũtungata. Tondũ ndwĩragwo nĩ kũiya ũiyaga. Bwana asifiwe sana. Ndwĩragwo nĩ kũiya ũiyaga. Korwo wonagwo nĩ andũ ũkĩhĩtũka ũguo magathengia iraĩ iria cikwao nja. Kana korwo wonagwo nĩ andũ ũguo makambĩrĩria kũhitha thimũ ciao, ũyũ nĩ mũici. Megũkũhoera ũru, mambĩrĩrie kuga kaba ũngĩkua. No matikũhoyagĩra ũru. Wĩtanagio na ũndũ ũrĩa wĩ thĩinĩ waku. Ĩ nĩũĩ caitani nĩwe ũtũmaga wone tarĩ kũnyũrũrio ũranyũrũrio. But into bracket ũndũ ũcio nĩ ũkaga kũhinga. Tondũ no wa Jusufu githĩ ndwahingire. Bwana asifiwe sana. Ona wa Jusufu nĩ wahingire. Ĩko taramenya nginya ona itũra rĩa Nazarethi nĩ rĩanyũrũririo nĩ Gamalieli. Kũrĩa, kũrĩa. Ai, nĩkĩ kĩngiuma kĩega Nazarethi? Atĩ rĩu, atĩ rĩu, atĩ Nazarethi atĩ gũcikĩte gũcika. Akiuga gũtirĩ kĩndũ kĩega kĩngiuma Nazarethi. Mwathani arogocwo. No rĩrĩ, Roho Mũtheru wa Ngai na Jesu Kristo mũrũ wa Ngai matinyũrũragio. No onaga. Athire nginya o hau. Bwana asifiwe sana. Akĩmwĩra mũrũ wa ithe witũ ĩ, ona rĩrĩa ũgũikaire thĩ gĩtina-inĩ kĩa mũtĩ wa mũgandi no ngũkũine. Akĩmaka. No ngũkuonaga tondũ nĩ roho wa Ngai wonaga, tondũ wonaga haraihu. Ũguo nĩ roho wa Ngai ũretanio naguo tondũ wonaga haraihu. Rũciũ nĩ ũgatuĩka kĩndũ kũrĩ, ũmũthĩ nĩ ũgũtuĩka kĩndũ kũrĩ. Bwana asifiwe sana. By the way, haya, Winnie Kiria nĩ akĩrega gwĩtwo ũguo. Ũrenda magwĩte minister wa finance? Ũtakĩrĩ na kũu ũrĩ ũtungata-inĩ wa Ngai no nginya wĩtanio na ũtungata. Ona ũtangĩgĩtwo wa agriculture. Bwana asifiwe sana. Warĩnga wa Njenga we magwĩtaga atĩa kũu Kataro? Magwĩtaga atĩa? Ta njĩra atĩrĩrĩ, ũrenda wĩtwo atĩa? Ndũngĩtwo ũndũ ũngĩ. Ũgwĩtwo ũndũ ũringaine na ũrĩa wĩ thĩinĩ waku wĩkĩrĩtwo nĩ mũkũmbi. No thĩ ĩgĩgwĩta, Caitani akuonagia nĩ kũnyũrũrio. No thĩ ĩkoragwo ĩgĩgũtambũra. Thĩ ĩkoragwo ĩgĩgũtambũra na ĩgĩkũiyũkia. Na ĩgĩkũ-reject, sorry. No Roho Mũtheru wa Ngai atũmaga wambararĩre ũndũ-inĩ ũcio. Bwana asifiwe sana. Ndũngĩtuĩka minister wa finance, na ndĩroiga ndũngĩtuĩka nĩ kwaria tũraria, tũtingĩoha ũndũ ũrĩa Ngai witũ atũrathimĩire hamwe na ciana citũ. Ta Grace Roman rĩ, no ũtuĩke minister wa security thaa ici. Onokorwo Ngai nĩ agagũkinyia hau rĩ, githĩ to ũgagĩkinya. No kwa thaa ici rĩ, amba ũnyũrũrio na wambe ũmenwo nĩ arata nĩgetha ũkinyanĩre. Ta rĩu John Kahĩgĩ rĩ, enda gũthondeka no etwo minister wa kĩrĩa, wa security. Egwĩtwo pastor, tondũ ũ pastor nĩguo wĩ thĩinĩ wake. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nyũrũrio biũ nĩgetha ũkinyanĩre. Bwana asifiwe sana. Ũrenda rĩtwa rĩa goro rĩakĩ? Ũrenda rĩtwa rĩna ngumo rĩakĩ? Na ithuĩ ngumo na gĩtĩo cia thĩ nĩ twacitigire harĩ ũhonokio-inĩ wa Roho Mũtheru. Ũguo ũrabatara rĩtwa rĩu rĩa kũnyũrũrio, ũkahoya kwanja hĩndĩ ĩyo wanyũrũrio. Kwanja hĩndĩ ĩyo ta rĩu Grace Roman erwo atĩ ndegũthiĩ party after party. Na nĩ kũrĩa akagirio gũthiĩ kũrĩa nginya na arata angĩ mathomaga nao, angĩ maikarĩte nao mĩaka mĩingĩ, angĩ marutĩte wĩra nao, atĩ ndegũthiĩ party after party. Akarĩra, akahoya kũiga Ngai ndeithia, hotanĩra andũ-inĩ, igũrũ rĩgakena. Angĩkorwo kũnyũrũrio nĩgetha ũite maithori wĩtane matu-inĩ, ũkũnyũrũrio biũ. Na niĩ ngũkorwo ndĩrĩ o hau ngwĩroreire. Bwana asifiwe sana. Na ngethekera ngekenera mũno. Angĩkorwo wĩtagwo wa nguo ndaihu ta Agnes Kimani, ndũrathiĩ kĩonanagia njaga, wathiĩ kũhoya mbere ya Ngai nĩ ũratĩĩkana nĩ igũrũ, nĩ mwĩhumbĩre waku. Bwana asifiwe sana. Ingĩona na wĩkĩre ndaiha ndaihu hau kĩanda wa thũng'wa hau, ta mũtumia mũrata wakwa wĩtagwo Wanjikũ wa Karugo wĩ haha Gatũndũ, angenagia mũno nĩ mwĩhumbĩre, ona okĩte kũnyona kanitha-inĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ mwĩhokeku. Ũnyũrũrio biũ rĩu ta njĩra atĩrĩ, rĩu ũgũthiĩ kũgũra miniskirt nĩgetha ũmakenie. Ndũikare ũguo ũikaraga tondũ nĩguo igũrũ rĩkũĩ. Bwana asifiwe sana. Akĩrĩ rũri, nĩ rũri. Ta rĩu rĩ, githĩ gũtirĩ rebo mumĩte? Ta rĩu niĩ nĩ wona ũguo ndĩ niĩ rĩ, mĩaka-inĩ yakwa ya na harĩa thutha rĩ, tondũ no ngĩgerete maũndũ-inĩ marĩa anake makĩgeragĩra rĩ, ndacinaga njuĩrĩ ũguo, ngacina ngoha mũcũndũ. Njuĩrĩ yakwa nĩ iria iraihaga hanini, nĩ iraiharaihaga hanini. Kwanja ũgacoka ũgathiĩ ũgaikarĩra, rĩthiaga rĩgĩcenjagia, ũthiĩ gĩthiri ũrĩa ũcinaga njuĩrĩ, kamũndũ karĩa gacinaga njuĩrĩ na haha gaceke, ũgathiĩ ũgĩcenjagia. Ta rĩu baba wanyu kwĩ hĩndĩ eragwo mũthuri ũrĩa ũtemaga rori nĩ rũri, na nĩ kũrĩ maũndũ ũtangĩhota kweherera. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Cũcũ karibu. Njũkĩte biũ. Nĩwoka? Karibu ũmũthĩ tũthomere kiugo kĩa Ngai. Nĩ ndĩmuonie kabica kau. Igĩra cũcũ gĩtĩ haha. Bro, ũrarega kwĩharĩria tene nĩkĩ? Na nĩ anjĩtire. Na nĩ agwĩtire. Ngai witũ amũrathime. Kabica karĩa ndoete kĩbandĩ nako ka mbere rĩ, njuĩrĩ yakinyĩte gũkũ. O gĩthirĩ ũrĩa wa bro. Bwana asifiwe sana. Ũthiaga ũcenjeirio rĩtwa, ũcenjeirio rĩtwa. Ũguo ona rĩu ũrona tarĩ kĩnyũrũrio nĩ andũ nĩ mariuga haiya. Ĩ tondũ tũigaga mũndũ ũyũ wekĩraga nguo ndaihu, githĩ nĩ mũhoyanĩri? Mokĩte kũrĩ we. Rĩrĩa thĩna woneka, ndũkamake nĩ kũnyũrũrio, ndũkamake nĩ kũmenwo nĩ thĩna ũrĩa wĩnaguo. Maka nĩ ũrĩa Ngai akũbangĩire. Mwathani arogocwo. Nĩ ngũgetha kabica kau. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai amũrathime na amwĩke wega. Twathoma thĩinĩ wa kũguũrĩrio 7 na twathoma thĩinĩ wa raini ya kerĩ. Ngĩcoka ngĩona mũraika ũngĩ ambatĩra irathĩro-inĩ rĩa riũa ena kĩrĩmi kĩa Ngai ũrĩa wĩ muoyo kĩrĩa gĩa gwĩkanĩra rũri. Nake akĩanĩrĩra araika acio ana na mũgambo mũnene, acio mahetwo hinya mehie thĩ na iria. No makĩrwo ambai mũtige, andũ a Ngai witũ tũtimekĩrĩte rũri. Andũ a Ngai witũ matiĩkĩrĩtwo rũri na kĩrĩmi gĩkĩ. Mwathani arogocwo. Ngai amũrathime na amwĩke wega. No tũgũthiĩ na mbere na gũthoma ũhoro wa kũguũrĩrio, na no tũgũthiĩ na mbere na kũigua kiugo kĩa Ngai. Na tondũ cũcũ wa kĩgongona e gũkũ ũmũthĩ, nĩ ngũmwĩra karibu nĩgetha amũgeithie na nĩgetha atũtwarithie na mbere na hau hangĩ. Na cũcũ wa kĩgongona no nĩ mũrathime nĩ tondũ no nĩ ndungata na ngombo ya wĩra wa Ngai. Na cũcũ wa kĩgongona rĩ, nĩ my mother-in-law. Nĩ kũrĩ ũngĩ ũranjũririe cũcũ wa kĩgongona nũ? Atĩ katũragĩire na mũtumia ũngĩ mũhunjia mũkũrũ. Mũkũrũ. Nĩ wĩra iria atarĩ araikĩrio. Ũyũ no karatigĩtie kũhumbwo. Ngai akũrathime. Karibu sana. Ũgeithie andũ a Ngai. Na ũkĩmere we nĩwe cũcũ wa kĩgongona. Amen. Karibu sana. Mwathani agocwo kanitha wa Ngai. Amen. Nĩ ndamũgeithia thĩinĩ wa Mwathani Jesu harĩa hothe mũrĩ. Ngai nĩ mwega na nĩ mwĩhokeku, ũcio mũtheru mũno, ũcio twendete mũno, ũcio ũtwĩciragia meciria mega, meciria ma thayũ, nĩ tondũ nĩguo kiugo gĩake kĩrauga atĩ atwĩciragia meciria mega, Meciria ma thayũ. Nĩ ndakenera Ngai nĩ tondũ wa gũgĩtwo nĩ ndungata ya Ngai ona gwĩtĩkĩrĩka, ona kũgĩa na kibali kĩu. Nĩ menyete ti kawaida, nĩ Ngai. Na tondũ hau hena bĩba ya Ngai, ngahe Ngai ũgoci ũcio nĩ tondũ nĩ wake. Nĩ ndamũgeithia inyuothe harĩa hothe mũrĩ, harĩa mũratũthikĩrĩria, harĩa mũrathikĩrĩria ndungata ya Ngai ĩkĩrutana. Amũkĩrai ngatho cia Ngai, naguo ũgoci ũcokerere Jehova. Ndiuma hakuhĩ, nĩ tũngĩambaranĩrĩirie na inyuĩ, tũkwambĩte kumagara o handũ tuma na bata naho, na nĩ twakinya ho na twahingia. Na rĩrĩa tuoka rĩu ona ndigwĩcirĩtie nĩ ngwĩtwo, na nĩ ndakenera Ngai. Andũ a Ngai, rĩrĩa ciugo icio igũthiaga na mbere, ndacithikĩrĩria ndagĩka ĩyo ĩmwe, ũhoro wa kĩnyũrũri, kĩnyũrũri kĩaumire he Mwathani Jesu, tondũ ona mahinda marĩa anyũrũragio, ona akĩambata kĩrĩma igũrũ, ndaimono igĩthiĩ kũmũnyũrũrĩria kũu, nginya ona imwĩragia atĩrĩrĩ, ũngĩkorwo we nĩwe mwana wa Ngai rĩ, ũremetwo nĩ kwĩhonokia nĩkĩ? Angĩkorwo we nĩ mwana wa Ngai rĩ, ona ndwathane mahiga maya kana ũgĩathane magĩtuĩke mĩgate. Ũguo rĩ, kĩnyũrũri kĩaumire he mũrũ wa Ngai, akĩnyũrũrio nĩ mũndũ tawe, akĩagĩrwo kĩene nĩ mũndũ tawe. Ũguo we rĩrĩa ũgũkorwo ũgĩcaria gacĩra kangĩ ga kwaga kũnyũrũrio, no kũũra ũkũũra, no ũngĩtĩkĩra wĩhumbe, tondũ araugire atĩa? Akorwo nĩ mũnyenda, gerai nginyo-inĩ ciakwa. Rekei tũgere nginyo-inĩ cia Mwathani, tondũ ona warathimwo nĩ Ngai rĩ, waririkanwo nĩ Ngai, wacenjerio rĩtwa rĩ, nĩguo ningĩ kũgĩa maũndũ maritũ. Ndĩmwĩraga niĩ nderete ciana ciakwa na nguo ĩmwe, na mathĩna maingĩ, na ruo rũingĩ, na kũrimia mabuti nginya itũra rĩrĩa ndĩ, na kĩnyũrũri kĩa mĩthemba mĩingĩ, ona makarigagwo nĩ Ngai ũrĩkũ ũcio ũhoyaga, nĩ tondũ matirona ũtiganu. Ona arĩa me hakuhĩ nawe makona nĩ njĩra-inĩ ya kũra wagerire, no mana kĩhoto nĩ harĩ ihinda rĩheanagwo rĩa kĩnyũrũri. Ũguo kũrathimwo gwaku nĩ gũkaga gũgatuĩka kĩnyũrũri. Nĩ weyonire, nĩ weiguire, no rĩrĩa warĩragĩra Ngai, rĩrĩa warĩ werũ-inĩ, rĩrĩa wahanaga ndũrĩ mbere na ndũrĩ thutha, matiaragia, monaga nĩ ũrimũ. No rĩrĩa warathimwo nĩ Ngai, kĩnyũrũri gĩkaingĩra. Ũguo kĩnyũrũri kĩho, tũrathimwo, tũririkanwo, twĩkwo maũndũ mega, ona tũheo afya njega ya mwĩrĩ, no kũrĩ kĩnyũrũri. Ũguo kĩnyũrũri, arĩ ithe witũ, gĩtikwaga, na Ngai witũ atũrathime. Nĩ ndakenera Ngai. Na niĩ rĩrĩa nderwo njũke, ndinaga kaũndũ, na ndungata ya Ngai nĩ gũtũhutĩria ciugo i thĩinĩ wa Roma 12. Ciugo icio rĩrĩa ndĩcithomaga, nĩ ciĩkagĩra ngoro yakwa hinya, nĩ tondũ onacio iratũhe o ũhoro ũcio mwega wa kwĩhanda na kũmenya. Mahinda marĩa ndungata ya Ngai yaragia ciugo ici, nĩ tondũ nĩ yamenyaga atĩ nĩ kũrĩ hĩndĩ gũkinyaga, akĩhana nĩ ũkũrutana arutanaga, akĩruta kanitha ũyũ wake thĩinĩ wa Roma. Tũkwambĩrĩrio hau 1, tũkinyio hau 3. Aroma 12. Aroma 12 kwambĩrĩria 1. 1287. Aroma 12. Tondũ wa maũndũ macio, ariũ a ithe witũ rĩ, ndamũthaitha nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai anamũiguĩra tha, atĩ mwĩrute mĩĩrĩ yanyu ĩtuĩke ihaki rĩa kũmũhakĩra igongona, narĩo rĩrĩ muoyo na rĩrĩ itheru, o rĩrĩa rĩngĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai, arĩ guo ũtungati wa ũhĩgu ũrĩa ũmwagĩrĩire. Na mũtikanahenanie ũhoro wanyu na wa andũ a mũtikanahananie ũhoro wanyu na wa andũ a gũkũ thĩ, no rĩrĩ, mũgarũrũke ũndũ ũndũ ũngĩ nĩ ũndũ wa ngoro cianyu gũthondekwo meciria macio. makeruhio nĩguo mũhotage kwĩmenyera kũna maũndũ marĩa Ngai endaga mekwo, namo no marĩa mega marĩa mangĩtĩkĩrĩka, o marĩa makinyanĩru kũna. Verse 3, tondũ wa wega ũrĩa ndakinyĩirio nĩ Ngai rĩ, ngwĩra mũndũ o wothe wa gĩkundi kĩanyu atĩrĩ, atĩ nĩatigage gwĩtua mũnene gũkĩra ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩtua, no rĩrĩ agĩage na meciria matarĩ na mwĩtĩo kũringana na ũrĩa Ngai ahete mũndũ o mũndũ rita rĩake kĩũmbe rĩa wĩtĩkio. Mwathani agocwo. Amen. Nĩ ciugo ciaririo nĩ ndungata ya Ngai, na mahinda marĩa aragia ciugo icio rĩ, nĩ iteithagia ngoro yakwa, tondũ ndĩoyaga mũthenya wa ũmũthĩ ngetua kanitha ũcio waragĩrio nĩ ndungata ya Ngai. Ngwĩciria maandĩko maya maragio nĩ Paũlũ. Ĩĩ, nĩ Paũlũ. Paũlũ nĩwe waragia ndeto ici akĩarĩria kanitha wa Roma. Na kiugo gĩkauga atĩrĩrĩ, tondũ wa maũndũ macio rĩ, ariũ a Ithe witũ rĩ, ndamũthaitha nĩ ũndũ wa ũrĩa Ngai anamũiguĩra tha, atĩ mwĩrute mĩĩrĩ yanyu ĩtuĩke ihaki rĩa kũmũhakĩra igongona. Nyambe nginyie hau, atĩ tondũ wa maũndũ macio arĩ Ithe witũ rĩ, mwĩrute mĩĩrĩ yanyu ĩtuĩke ihaki rĩa kũmũhakĩra igongona. Ngũria atĩrĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ, ihaki rĩrĩ rĩrarũgama mbere yaku mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, nĩgetha rĩkũrutĩre igongona rĩ, nĩ ũrarĩmatha mũthenya wa ũmũthĩ, nĩ ũrarĩciria nĩ rĩrĩkũ rĩaragio nĩ Roho wa Ngai agereire he ndungata yake Paũlũ, atĩ tondũ wa maũndũ macio arĩ a Ithe witũ, ndamũthaitha na ũndũ wa Mwathani, ngona ihaki rĩrĩ kana igongona rĩrĩ rĩ, nĩ rĩrĩkũ rĩaragio nĩgetha rĩkinyanĩre igongona rĩaku rĩtĩkĩrĩke. Haha tũtiraigua magongona maitũ metĩkĩrĩke, no nĩ igongona rĩaku rĩtĩkĩrĩke, igongona rĩrĩa we ũharĩrĩirie kũruta mbere ya Ngai nĩrĩo rĩaragio nĩ ndungata ya Ngai Paũlũ. Igongona nĩ rĩrĩkũ tũraruta? Mbere nĩ ngoro citũ ciĩhoke Ngai, cinamehe Ngai, citambũre Ngai nĩwe ũ. Rĩu nĩrĩo igongona rĩrĩa rĩa mbere wagĩrĩirwo nĩ gũkorwo ũkĩrĩruta, tondũ rĩrĩa ngoro yaku yehororera he Ngai, nĩho mũndũ atonyaga akamenya wega wa Ngai, akaiganwo nĩ wega wa Ngai, agatũgĩria Ngai ũyũ nĩ tondũ nĩguo kwagĩrĩire. Atĩ ndamũthaitha, ndamũthaitha na ũndũ wa ũrĩa Ngai amũiguĩrĩire tha, nĩ ũndũ wa ngoro citũ gũthondekwo, meciria maitũ magathondekwo, ngoro yaku ĩgathondekwo, meciria maku magathondekwo, ũkahota kũrutĩra Jehova Ngai igongona. Na tondũ ti kũhunjia ngũkaga rĩ, arĩ Ithe witũ, Ngai witũ ndakĩmũrathime na amwĩke maũndũ mega. Maũndũ macio ma Paũlũ nĩ mangenagia mũno, nĩ tondũ hau igĩrĩ ĩka nĩ gwĩthoma nĩwe ũrathoma ihenya. Ĩĩ, na rĩngĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai arĩ guo ũtungati wa ũhĩgu ũrĩa ũmwagĩrĩire. O nĩ igĩ waiga igĩrĩ. Ĩĩ, hau igĩrĩ. Na mũtikahananie ũhoro wanyu wa andũ a gũkũ thĩ, no rĩrĩ mũgarũrũke ũndũ ũngĩ nĩ ũndũ wa ngoro cianyu gũthondekwo meciria macio makerũhio, nĩguo mũhotage kwĩmenyera kũna maũndũ marĩa Ngai endaga mekwo, namo no marĩa mega marĩa mangĩtĩkĩrĩka, o marĩa makinyanĩru kũna. Nĩ wega kwĩ Ngai. Ndikwenda kwaria mũno na ndikwenda kuga mũno, no nĩ twerwo o ũguo ndungata ya Ngai ĩgũthiaga na ithoma rĩu rĩa kũguũrĩrio ũhoro wa kũharĩrĩria ngoro yaku, nĩgetha rĩrĩa waingĩra igerio-inĩ rĩa kũgerio ũkamenyaga nĩ ũrendeka meciria maku gũthondekwo nĩ Ngai, ona ngoro yaku gũthondekwo nĩ Ngai, nĩgetha ũhote kũgĩa na ũũgĩ ũrĩa wĩ wa ma. Ngai witũ nĩ amũrathime Na amwĩke maũndũ mega. Amen. Ndigũkĩria hau tondũ mathaa maitũ ti mega, na Ngai agocwo. Ngai akũrathime mũno mam. Amen. Na gwĩke wega. Ĩĩ nĩguo. Nĩ harĩ ũndũ ndamenya. Ĩĩ. Nĩ ũgũtigĩtie ndagĩka cigana ũna. Nĩ ngũtigĩtie. No Na ningĩ no nĩguo ndĩraria na guoya. Aca tiga kwaria na guoya rĩu wĩ gũkũ weka atĩrĩrĩ, Ĩĩ. nĩtũgũkunya andũ matekuona. Ĩĩ. No harĩ ũrutani watũkenia na watũgegia. Nĩ nĩguo. Ũhoro wa gũkorwo ũkĩrĩmia mabuti Nĩguo. na ũkĩnyũrũrio. Nĩguo. Kwaya gũkorwo nĩ igongona warutaga rĩa kũrorwo kana no wĩhokeke tĩri-inĩ ũcio wene. Nĩguo, nĩguo. Nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩguo. Kwaya gũkorwo wendagwo ũrore kana no ũinũke na waru ciene. Nĩguo. Kana na mbembe ciene kana mboco ciene. Nĩguo. Na kĩnyũrũri kĩu gĩothe rĩ, kwaya gũkorwo nĩwe ũtũrĩhĩire thogora wa kĩnyũrũri. Ngwĩciria. Na gatagatĩ-inĩ ka ruo rũrĩa ũgereire thĩinĩ wa ruo rĩ, rwa kũmenwo na gũcambio na gũkĩrwo maũndũ marĩa ũkĩrĩtwo rĩ, Nĩguo. ndũĩ to ũkorwo nĩmo matũmĩte kĩgongona kĩoneke. Kĩoneke gĩkĩ. Ũguo to thutha wa kĩnyũrũri rĩ, nĩ kũrĩ ũndũ mwega Nĩ wonekaga. kũrĩ ũndũ ũciaragwo thĩinĩ-inĩ wa ũndũ ũcio. Nĩguo. Na rĩu ona niĩ ũkĩaragia ũguo rĩ, no ũranjokia handũ hangĩ. Nĩ ma ngaririkana atĩ ti raithi mũndũ agĩkwĩhokera mũgũnda wake. Nĩguo. Ũingĩre na ciana ciaku, mũrĩme, na kwĩ waru, na kwĩ mboco, na akamwĩhokera, na mũkarĩma na mũkainũka. Nĩguo. Na nĩ harĩ mũthuri ũmwe wanjĩrire atĩrĩrĩ, na hĩndĩ ĩyo twakomborete nyũmba handũ hangĩ. Mũthuri ũcio okaga agatũtigĩra mũgũnda, tũkarĩma, tũkarĩkia, Nĩguo. tũkamweterera o rĩrĩa agatũrehera mbeca. No nĩ twarĩmire mĩaka ĩigana ũna. No mũthenya ũmwe nĩ okire, rĩrĩa Ngai andirikanire, ngĩanjĩrĩria gũkombora tũmĩgũnda. Mũthuri ũcio rĩrĩa okire ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, ndĩna wĩra mũingĩ, rĩu nĩ ngwenda ũcarie mũndũ ũngĩ ũrĩa ũrĩgũteithagia, tondũ rĩu niĩ rĩ, harĩa ndĩrĩ, ndihotanĩria harĩa na haha. Ũguo kũrĩma gwakwa mũthenya ũmwe gwaku rĩ, gũtigũgũteithia. No mũthuri ũcio nĩ anjĩrire atĩrĩrĩ, ngwetha ũ mwĩhokeku, ngwetha ũ mũndũ ũrutaga wĩra na ngoro theru, no ũcio ũngĩ nguona. No akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ndakwĩra atĩrĩrĩ, na ũmenye mũthenya wa ũmũthĩ atĩ mũndũ mwega Ngai amũririkanaga ona rĩrĩa e thĩna-inĩ. Nĩguo. Na ndakwĩra atĩrĩrĩ mama, angĩkorwo mũkombori nyũmba aitagĩra maĩ ndirica tondũ ti gwake, mũndũ ũcio ona angĩkagĩa gwake egũtũra aitagĩra maĩ ndirica tondũ ũndũ ũcio nĩ watonyire thĩinĩ wake. Ũguo nake mũndũ ũrĩa ũrĩmaga agathika rĩ, agakunĩkania rĩ, Agakunĩkania tondũ ria. mwene ndarĩ kuo rĩ, mũndũ ũcio na rĩrĩa akarithimwo nĩ Ngai rĩ, kĩrathimo gĩake gĩtigakinyanĩra. Nĩguo. Nĩ tondũ mũndũ ũcio nĩ arutire wĩra ũtarĩ mwĩhokeku. Ũguo ngaririkana atĩrĩrĩ ũkĩaria ndeto icio, mũthuri ũcio nĩ anjĩrire ndauga Ngai akũririkane nĩ wĩra ũrĩa ũndutĩire mĩaka mĩingĩ na nĩ ndakena. Noguo wĩkĩte rĩ, niĩ nĩ njũĩ mũthenya ũmwe wa mĩthenya nĩ ũgatonyia andũ mũgũnda na nĩ magakũrĩmĩra, na Ngai ndagetĩkĩra akũhe andũ magathika mũgũnda waku. Amen. Ngĩaria ciugo icio ndaria nĩ tondũ nĩ wauga no gũkorwo kĩgongona gĩkĩ kĩonekete tondũ nĩ harĩ thogora warutirwo. Nĩguo. Nĩ njũĩ nĩ harĩ thogora tondũ ciugo ta cia mũthuri ũcio ũguo aririe rĩ, nĩ ndĩcionete Nĩguo. nginya mũthenya wa ũmũthĩ. Amen. Kĩrathimo kĩrĩa mũthuri ũcio andathimire rĩ, nĩ ndĩkĩonete nĩ tondũ aririe kũringana na ũrĩa ndorete mĩaka mĩingĩ, na kona ndirĩka ũndũ atĩ tondũ eho, na ndirĩka ũndũ atĩ tondũ nĩ ngũka kũũrio njĩkire ũũ nĩkĩ. Nĩguo. Ũguo agakwĩhokera nĩ kũnene na agakwĩhokera maũndũ maku mothe. Ũguo nginya mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, nĩ menyete weka wega nĩwe weika. Nĩguo. Na harĩa wakinya wona ta wakinya mũico, Nĩ harĩ ũndũ Ngai aroka gũgwĩka. Ũguo tu kwario ta ciugo ici cia Paulo. Rekei tũthondekwo ngoro citũ na meciria maitũ. Amen. Nĩgetha tũhote kũmenya ũrĩa Ngai endaga gwĩkwo. Ngai arenda atĩa mũthenya wa ũmũthĩ nawe harĩa ũrĩ werũ-inĩ ũcio ũrĩ wa kũnyũrũrio tiho ũgakorwo ũhoro ũcio na nĩ harĩ thogora Ngai arenda ũrĩhĩre. Reke wĩharĩrĩrie kũrĩha thogora ũcio. Nĩ ngeneire Ngai na ũcio nĩwe Ngai. Ngai nĩ mwega mam. Amen. Tondũ kiugo gĩatwĩra atĩrĩ thĩinĩ wa Roma atĩ ndamũthaitha ũndũ wa ũrĩa Ngai anamũiguĩra tha. Nĩguo. Ũguo kwaya gũkorwo ona gĩtĩ gĩkĩ njikarĩire rĩ, njikarĩire nĩ tondũ wa tha waiguĩrĩirwo nĩ Ngai. Nĩ Ngai. Na nĩwe waiguĩrĩirwo tha nĩ Ngai. Nĩguo. Na igongona rĩrĩa warutire rĩa kwĩhokeka rĩ, tondũ kwĩhokeka nĩ igongona rĩ, nĩ igongona warutire rĩrĩ muoyo na igongona itheru rĩrarutirwo ũira nĩ mũthuri ta ũcio na rĩrarutirwo ũira nĩ andũ a itũũra. Mũndũ ũyũ wandĩkĩte maandĩko maya ũgwĩtwo Paũlũ rĩ, kwĩ hĩndĩ anyitirwo na anyitwo agĩikio korokoro. Nĩguo. Anene rĩ na anene a borithi na atongoria rĩ makĩenda kũmũrutĩra mũrango wa thutha. Akĩmera ĩhĩ ndikumĩra mũrango wa thutha tondũ mũnyingĩrĩirie mũrango wa mbere rĩ andũ makĩyonagĩra mũthenya barigici. Nĩguo nĩguo. Tondũ mũhũrire na mwanjĩka maũndũ ma matharau na mwanyũrũria mũthenya barigici andũ makĩyonagĩra rĩ tigai kwenda kũgera shortcut. Rekei tũgerere o haha mũrango wa mbere andũ makĩyonagĩra. Ũguo gatagatĩ-inĩ ka andũ acio wanyũrũragĩrio rĩ mũrango ũcio wageragĩra wa na thutha wa kũrĩmia mabuti rĩ o mũrango-inĩ ũcio noguo Ngai akũigĩte ũkĩingĩria andũ gwaku mũgũnda nĩguo na matirahunyĩrĩra. Nĩguo. Ũguo gatagatĩ-inĩ ga kĩnyũrũri gĩothe rĩ ona twagerera thĩna-inĩ ũrĩa tũkũgera thĩinĩ waguo ona twagerera mĩrango ya mbere nĩ ũndũ wa kĩnyũrũri tũtigetĩkĩre kũgera mĩrango ya thutha. O mũrango-inĩ ũcio tũranyũrũrĩrio hau noho Ngai egũkĩra. Paulo amerire atĩrĩrĩ o haha haha mũrangereirie rĩ noho ngumĩra ndikumĩra mĩrango ĩyo mũrenda ya thutha na ndiĩ mũhaka tondũ arĩ mũhĩgĩrĩru. Tondũ arĩ mũhĩgĩrĩru. Ũguo rĩrĩ nĩ igongona nawe warutire rĩa ũtungati wa Ngai rĩgĩtĩkĩrĩka ona ti kũrĩma mũno ta kwĩhokeka. Ta kwĩhokeka. Kwaga kũinũkia maitĩka mene. Nĩguo. Kwaga kũinũkia waru iria njeke. Nĩguo tondũ waru ya maitĩka hĩndĩ ĩyo mũgĩcokia njoko nĩ ĩkoragwo ĩ ngũrũ. Na rĩu aingĩ rĩ ona ĩtuagĩrwo kũrĩa thĩ rĩu mwene akĩonage rũrĩo rũrĩ o kuo no waru nĩ ĩtuirwo kĩ nĩ yenjiruo na kũrĩa thĩ na ĩikĩrio tĩri. Ũguo araikĩria tĩri akĩmenyaga ndaikia tĩri no hatirĩ waru ĩ handũ haha tondũ waru nĩ eka atĩa nĩ aruta na nĩ mũruti wa wĩra na nĩ mũruti wa wĩra no we ũkĩhokeka kwaga kũrĩa waru icio. No niĩ ngĩhokeka na nĩkĩo mũndũ ũcio ndakoragwo ena thĩna. Ona mũtumia ũgwĩtwo nyina Richard wa ya Mũmbi na nĩ tũikarĩte nake mĩaka mĩingĩ na nĩ mwarĩ wa ithe witũ nĩ ndĩmwendete tondũ harĩa tumanĩtie hanene na mũtumia ũcio ndarĩ auga atĩ mũthenya ũmwe nĩ mwatuire nyeni itamwĩrĩte nĩ tondũ no okire auge tonyai harĩa mũtue nyeni ũmũthĩ mũinũke nacio. Ũguo nĩ twamenyete nĩ kũrĩ kũruta wĩra na nĩ kũrĩ gweterera kũheo kĩndũ nĩ mwene. Harĩ kaũndũ woiga na ti kaũndũ nĩ ũndũ tondũ twĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai tũtikae kũhũthia kiugo gĩothe kĩrarĩrio kĩgongona-inĩ. Nĩguo. Atĩ hĩndĩ ĩyo wĩ thĩna-inĩ ũcio rĩ warĩ na nguo ĩmwe na nguo nĩ yakũraga na taurũ ĩmwe ya mwana na nĩ twacimenyagĩrĩra mũno. Na rĩu ũmũthĩ wĩna nguo cigana hihi tũtigũgĩcitara tũtingĩcitara no nawe wandora ũguo rĩ nĩ ũkũmenya mũtumia ũcio nĩ mũrathime na nĩ mũririkane nĩ Ngai na nĩ kwĩhokeka tu waru na nĩ kwĩhokeka. Mwathani arogocwo nĩ tondũ kĩrathimo kĩa Ngai ngwĩre mũthenya wa ũmũthĩ nĩguo gĩticaragĩrio njĩra ĩrĩa gĩũkagĩra nĩguo nĩ tondũ nĩkĩo kĩrehaga kĩo kĩenyewe ũno ũngĩũrio harĩa ũkinyĩte mũthenya wa ũmũthĩ ũrio wambĩrĩirie atĩa kana gũthiĩte atĩa ndũngĩhota kũheana tondũ nĩ kĩrathimo kĩa Ngai. O ta ũrĩa wonaga rũhuho rũkĩhurutana gũtarĩ kwagĩa thomi science arĩ ogĩ Nĩguo. Matwĩre rũhuho rũrũ rumaga kĩhumo kĩrĩkũ. Nĩguo. Na rũthiaga kũ. Ĩĩ, na rũtinyitĩkaga. Na rũtinyitĩkaga. Nĩguo ndamera rũhuho rĩ. Ĩĩ, nĩ ũkwarĩtie icio. Ĩĩ, rũtimenyaga kũrĩa rumĩte na kũrĩa rũrorete. Na kũrĩa Na rũrorete. rũtikĩkaga mũhuko. Na rũtigagwo kabati nĩ mũndũ. Nĩguo. Na rũhuho rũrũ nĩruo rũhuhagio. Nĩguo. Nĩ mũndũ ũrĩa ũrĩ na ũrĩa ũtarĩ. Nĩguo. Mũndũ mũtĩĩku na ũtarĩ mũtĩĩku. Nĩguo. Othe mendaga o karũhuho. Ũguo karũhuho kau ũtamenyaga ũrĩa gokaga rĩ, na ũrĩa gathiaga rĩ. Nĩguo. Na niĩ ngwĩre kĩrathimo kĩa Ngai Nĩguo. kiumĩte he Ngai gĩtimenyekaga Amen. ũrĩa gĩũkaga. Ona niĩ ndekorire ngĩcenjia nguo. Nĩguo. Ngĩkora ngĩona ningĩ nĩ ndona, nĩ ndĩrona kanyamũ kangĩ. Ingĩrĩa kanyamũ ga gũcenjania mũthenya wa ũmũthĩ Nĩguo. na rũciũ na rĩrĩa rĩngĩ. Amen. Ngĩkora mũndũ ũracenjerio mũtũrĩre. Nĩ tondũ Onawe ũtekũmenya. Ona niĩ itekũmenya. Nĩgetha kiugo gĩkĩ kĩhinge tondũ rĩrĩ, Ĩĩ. kuna maũndũ marĩa Ngai endaga mekwo namo no marĩa mega, marĩa mangĩtĩkĩrĩka, o marĩa makinyanĩru kũna. Maũndũ Ngai agakinyanĩria ũndũ. Ngai agakinyanĩria ũndũ. Mũtũrĩre-inĩ waku. Na nĩkĩo atangĩenda we ũmenye. Harĩa rĩu ambĩrĩria gũkũrathimĩra. Nĩguo. Tondũ no wĩyambararĩrie ho. Amen. Nĩguo. Ndangĩtĩkĩra. Nĩ tondũ nĩ ĩyo nĩ hitho ya Ngai. Ndangĩtĩkĩra wĩ ũmenye atĩ ndagera haha nĩguo ndakũririkana. Nĩguo. Ũguo mũthenya wa ũmũthĩ tũrarĩria mũndũ ũcio. Mũndũ ũcio ũrona mũico wake ta ũkinyĩte. Nĩguo. Mũndũ ũcio wĩ werũ-inĩ ũtarĩ mbere kana thutha. Amenye nĩ kũrĩ Ngai wĩtĩkire gũtuĩka mwĩhokeku. Nĩguo. Wĩtĩkire gũtuĩka wa gũtwarana na Ngai. Na kwaga roho ũcio wa ruo na kĩrathimo kĩene. Nĩguo. Tondũ niĩ ũrĩa nyũmbĩtwo, ndirĩ ndagĩa ruo na mũndũ mũrathime. Ndirĩ ndaigua ngoro yakwa ĩtitikĩte atĩ mũndũ ũcio kaĩ nĩkĩ gĩathiĩ na mbere. Njĩragwo Ngai nĩ thengiũ. Amen. Ona ingĩatonyire kanyũmba ka mũndũ na ndĩ nyũmba ya gũkombora, nĩ ndambararagia Ngai na ngera nĩ thengiũ. Nĩ tondũ wa kũririkana mũndũ ũyũ na kũmwĩka maũndũ mega. Nĩguo. Nginya ona ũmũthĩ ũyũ nĩ njiguaga ĩyo nĩ sehemu yakwa Nĩguo. ya kwĩra Ngai nĩ thengiũ. Nĩ tondũ wa mũndũ ũrĩa wacenjerio mũtũrĩre. Ĩĩ. Tondũ itanakĩũmenya kũrĩa Ngai aragerire. Onake atanakĩmenya harĩa Ngai aragerire. Nĩguo. Nĩ gwĩkora eko Ekora. ekora. Na tondũ nĩ gwĩkora ekora rĩ, kĩrathimo kĩa Ngai, Nĩguo. rekei tũgĩtue nĩ kĩa Ngai. Amen. No tige gũgĩkĩbatithia. Ah. Ugage ndĩrekire, Ah. kana kũrathire, Tugage kana nĩ ndĩra- Ngai. nĩ Ngai, nĩ Ngai ũndirikanĩte. Nĩguo. Nake arĩ igũrũ rĩ, akamenya nĩ kũrĩ ũgoci Nĩguo. wauma handũ njĩkĩte ũndũ. Nĩguo. Ĩĩ. Andũ aya nĩ ũkũmera atĩrĩrĩ, Ĩĩ. thĩinĩ wa kamũraini ga gatatũ, Nĩguo. atĩ tondũ wa wega ũrĩa ndakinyĩirio nĩ Ngai rĩ, Ĩĩ. ngwĩra mũndũ o wothe wa gĩkundi kĩanyu, rĩu gĩkĩ nĩ gĩkundi gĩa kanitha ũyũ tũrĩ, Eh. wa gĩkundi kĩanyu atĩrĩ, Ĩĩ. atĩ nĩ atigage gwĩtua mũnene gũkĩra ũrĩa ũngĩ, Ehe. ũrĩa agĩrĩirwo nĩ gwĩtua. Ĩĩ. No rĩrĩ, agĩage na meciria matarĩ na mwĩtĩo, kũringana na ũrĩa Ngai ahete mũndũ o mũndũ rita rĩake kĩũmbe rĩa wĩtĩkio. Nĩguo. Ũguo nĩ wĩtĩkio, na andũ rĩ, menyihĩrie Ngai. Menyihĩrie Ngai. Na mambararie Ngai. Na metige, na ũiguage atĩ ũrĩa, nĩ nyambĩrĩirie atĩrĩrĩ, kĩgongona gĩkĩ rĩ, kĩngĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai rĩ, kĩrauma ngoro-inĩ yaku. Nĩguo. Kwamba gwĩtigĩra Ngai, kwamba kũmenya Ngai nĩwe ũ, Nĩguo. kwamba kũmenya ũyũ ndĩũhithania nake mũthenya wa ũmũthĩ rĩ, nĩwe ũ. Nĩguo. Wamenya ũguo rĩ, wamenya ngoro yaku nĩ yataũkwo nĩ Ngai rĩ, kĩgongona nĩ waruta, Nĩguo. na nĩ wamba kĩgongona. Amen. Nĩho haha rĩu harakinyĩrĩra. Na nĩ mona niĩ ndikũhathomete mũraini wa gatatũ wega. Nĩguo. Na nĩ hakenia ngoro yakwa. Onawe nĩ ũgũthiĩ na mbere na kũhathoma we ũratũthikĩrĩria. Amen. Aroma 12 ambĩrĩrio hau ĩmwe. Nĩgetha ũmenye ũrĩa ũgwĩtigĩra Ngai. Nĩ nĩgetha ũmenye Ngai nĩ athondekaga, nĩ atwaraga mũndũ wake ngaraji, akamũthondeka meciria, akamũthondeka ngoro, nĩgetha akinyanĩre, na nĩgetha akũrĩkane na thĩ, amenyeke nĩwe ũ. Nĩ ũndũ wa ũguo ngoro yake ĩthondeke na meciria make nĩ Ngai we mwenyewe. Amen. Ithe ti Ngai mwega. Gĩkundi gĩkĩ rĩ, Ĩĩ. tũgĩtaga kanitha wa Theophilus. Nĩguo. Na Nĩ kĩgongona kĩa Ngai. Nĩguo. Na nĩ gĩkinyĩirwo nĩ wega wa Ngai. Ĩĩ. Nĩ tondũ wa kwĩhokeka kũrĩa wehokekire harĩa waru-inĩ. Nĩguo nĩguo. Na wehokekire na ciana ciaku. Nĩguo. Ũmũthĩ ũyũ rĩ, Ĩĩ. wĩhokeku rĩ, reke gĩkundi gĩkĩ kĩmenye nĩ ũrĩhaga. Reke gĩkundi gĩkĩ kĩmenye atĩrĩrĩ, Ngai nĩ aumaga thu. Nĩ aumaga Ngai nĩ thutha. aumaga thutha. Na ti, na ciana 10 mamu ti ciana nyinyi. Ti ciana nini. Lecho arĩ mũremi. Kũrera. Lecho arĩ mũremi. Wendi Nĩ gĩkiuga, marĩ Lecho? ndakĩrĩ mũremi na ndakĩrĩ mwagi gũkĩrema ĩ. Tondũ we ndetĩkagĩra gũthiĩ kũrĩma. We wĩra wake augaga ndigĩrai wĩra wa mũciĩ, nĩ ngũruta wothe. Na nĩ ma wĩra No wa mũciĩ. ndigathiĩ mũgũnda. No amũtiga nyũmba, ndũrĩ ũndũ ũtegũkora ĩkĩte. No harĩ ũndũ ũngĩ wanjĩrĩte Ĩĩ. wake, ũkĩnjĩra kwarĩmwo rĩ, aingĩra kũmatha rĩ, ndamenyaga Hakũmatha. kũrĩa araruta irio. Rĩu wakinya nĩ kũmatha ona nĩwe wamenyaga minji nĩ ĩkũrire, mboco nĩ ĩkũrire, he handũ hangĩenjwo waru. Ũguo oya kĩondo gĩake athiĩ mũgũnda rĩ, no ndarĩmire, athiĩ mũgũnda nĩ egũka na wa? Na waru. Na waru, na mboco. Ũndũ ũcio ndaringagĩrĩrio. Nĩguo. Rĩu nĩgetha naniĩ njigue, naniĩ nĩ waria ciugo ciateithia ngoro yakwa. Nĩguo. Ngwĩra andũ aya atĩrĩrĩ, kwĩhokeka nĩ thogora. Nĩguo. Amen. Kuna ngarama. Na mwĩtĩkĩre gũtonya thogora-inĩ wa wĩhokeku. Nĩguo. Wĩhokeke hau wĩra-inĩ wandĩkĩtwo. Wĩhokeke kawĩra-inĩ kau ũnengereirio. Na wĩhokeka tondũ nĩ thogora. Na nĩ igongona. Nĩguo. Kwĩhokeka nĩ thogora na nĩ igongona. Nĩguo. Wĩhokeka Ngai nĩ aroka gũgwĩka maũndũ mega. Amen. No ũmenye atĩrĩrĩ, Ngai ndamenyagĩrwo njĩra ĩrĩa ageraga Nĩguo. nĩgetha ũkĩambararie mũndũ wake. Nĩ gwĩkora twĩkoraga Ngai Amen. acenjetie mũtũrĩre witũ. No nĩ harĩ thogora tũrutaga harĩa kĩambĩrĩria. Amen. Ĩtĩkĩrai thogora. Na mwĩtĩkĩra thogora wa hau ũrĩ, Ngai nĩ egũka na nĩ egũkũririkana. Nĩguo. Ndongerera kiugo kĩu igũrũ rĩa kĩu Bishop auga, nĩ tondũ harĩ kwĩhokeka tũkũrane nĩ thogora na nĩ igongona Amen. nĩgetha tũrĩmenyerere. Nĩguo. Rĩrĩa ũrehokeka nĩ kũrĩ maũndũ na kũu thĩiniĩ ũciragĩrwo nĩ ũrĩa mũũru na agakuonia nĩ ũngĩahĩtũka na gĩkĩ tondũ na mũnene waku ndekũmenyaga. Nĩguo. Ona to ũmũthĩ ũyũ mburu ĩ haha angĩaga kwĩhokeka na macini ici kana arĩa mena macini iria ina kũrĩa thĩiniĩ mage kwĩhokeka na mamenye nĩ igongona mahota gũtũra haha na matirathimĩke nĩ tondũ marĩ kĩndũ mataramenya. No ũngĩmenya harĩa ũrĩ ũmenye atĩ nĩ thogora na nĩ kĩgongona-inĩ ũrĩ. Amen. Tondũ wĩ igũrũ rĩa kĩgongona gĩa kwĩhokeka na nĩ thogora-inĩ ũrĩ. Waga kũmenya ũguo rĩ, nĩ harĩ ũndũ ũkaga. No wamenya handũ hau Ngai nĩho egũkũrathimĩra, nĩho egũkwambararĩria, tondũ nĩmenyete ndarĩ mũrĩmia ya mũmbi wa mabuti. No mũthĩ ona niĩ ũngĩanjĩrire nĩ ngagĩa ĩka yakwa kana ĩngĩ na ĩngĩ ya mũmbi, ndingĩetĩkĩririe. Ndũngĩetĩkĩririe. Ndũingĩ, ĩngĩakiumire kũ? Ciana itarĩ thomu rĩ, na itathiĩte secondary Bishop rĩ, Nĩguo. nĩ kũ ingĩaumire? Itingĩonekire. Rĩu rĩ, ciana nĩguo ikĩingĩhire nyũmba rĩ, nĩ kũ ikuma? Nĩguo. Lakini kuna Mungu. Amen. Kwĩna Ngai. Ndĩraria ciugo icio ngĩgwĩkĩra hinya, ngĩkwĩra kwĩna Ngai, wetĩkĩra thogora. Na wetĩkĩra gũikara thĩinĩ wa kĩgongona gĩa thogora. Nĩguo. Nĩ kũrĩ na Ngai. Amen. Ona ũmũthĩ ũyũ Bishop ndĩrakwĩra atĩrĩrĩ, wĩhokeke. Amen. Na wĩra ũyũ Ngai akũhete. Ũtuĩke mwĩhokeku. Na watuĩka mwĩhokeku rĩ, kanitha ũyũ mũthenya wa ũmũthĩ harĩa ũrĩ, tũgĩthiĩ mweri ũngĩ kana mwaka ũngĩ. Amen. Kenya ng'ima. Thĩ yothe. Thĩ yothe rĩ, nĩ ũndũ wa kwĩhokeka na gũikara kĩgongona-inĩ gĩa kwĩhokeka. Tondũ rĩu ũrehoka, ũrehe, yani Ngai arenda Ũrehokeka. wĩhokeke he Ngai. Ĩĩ. Wĩra ũyũ tondũ nĩ wa Ngai rĩ. Nĩguo. Githĩ ti ũtuĩke mwĩhokeku? Nĩguo. Na watuĩka mwĩhokeku he wĩra wa Ngai rĩ, nĩkĩ gĩkũgiria wĩ kĩgongona-inĩ kĩu gĩa kwĩhokeka? Nĩguo. Ngai age kũrutithania wĩra nawe. Amen. Kwĩhokeka gũgũtũma kanitha ũyũ ũthiĩ thĩ yothe. Kwĩhokeka gũgũtũma maũndũ manene mekĩke. Amen. Nĩ tondũ nĩ Ngai mũnene. Ũguo niĩ ndaria ũrathi. Wa kwĩhokeka. Amen. Arĩ kĩgongona kĩendagwo nĩ Ngai na gĩtĩkĩte igũrũ na thĩ. Kwĩhokeka na kĩgongona, ũmenye nĩ kĩgongona, ndĩ kĩgongona-inĩ gĩa kwĩhokeka. Ũgĩtue kĩgongona, na waga gũgĩtua kĩgongona hatirĩ handũ ũgũthiĩ. No wamenya nĩ kĩgongona, nĩ ũkũhota kwĩhokeka ũmenyete wĩ igũrũ rĩa kĩgongona kĩu ihinda rĩrĩa Ngai arenda. Ũguo twĩhokeke, tondũ nĩ kũrĩ maũndũ Ngai arenda twĩgwatĩre thĩinĩ wa moko maitũ. Amen. Ngai agocwo. Ũguo nĩ kĩgongona gĩa kwĩhokeka nĩ ũndũ ũmwe wa maũndũ marĩa mangĩtĩkĩrĩka nĩ Ngai, na nĩ ũndũ ũmwe wa maũndũ marĩa makinyanĩru kũna. Makinyanĩru kũna. Ũhoro wa kwĩhokeka. Ũhoro wa kwĩhokeka. Nĩ ũndũ nĩ kĩgongona gĩa kwĩhokeka, na nĩ ũndũ ũmwe wa maũndũ marĩa mangĩtĩkĩrĩka ona marĩa makinyanĩru kũna. Kũna. Marerwo kwanza kũna. Kũna. Marĩa mangĩtĩkĩrĩka. Kwĩhokeka. Kwĩhokeka. Nĩ mwaigua kanitha wa Ngai. Ngai witũ amũrathime mũno na amwĩke wega. Na nĩ ndakena mũno mam nĩ tondũ wa kiugo kĩu kĩa Ngai. Nĩkĩo ngoro yakwa na no gĩateithia kanitha wa Ngai. Na nĩkĩo gĩgwathĩrĩrio ihinda ta rĩrĩ. Na nĩ ndanyita mũno ũhoro wa kwĩhokeka. Nĩ woigwo na ũhoro wa kwĩhokeka mawĩra-inĩ. Ndacoka hĩndĩ ĩmwe twathĩnire mũno na mũtumia ũyũ wakwa. Na ngoma akĩhingũra njĩra yake. Gwitũ wĩra-inĩ kũrĩa ndarutaga. Tũgĩthiĩ ngĩona handũ mbeca cia kando 100,000 rĩrĩ. Rĩmwe. Ngĩmũhũrĩra thimũ. Ngĩmwĩra my dear ĩ gũkũ kambuni-inĩ gwathiĩ. Na ndona 100,000 rĩrĩ. Rĩmwe. No ti njega. Itirĩ na wĩhokeku. Itirĩ na wĩhokeku. Nĩguo. Rĩu twathekaga akĩnjĩra atĩ ndĩrenda gũkwĩra woe, ngacoka ngenda gũkwĩra ũtige, ngacoka tondũ nĩwona thĩna nĩ ũikagio kĩgeranio-inĩ. Nĩguo githĩ. No mbeca icio nĩ ndathire ngĩra mũndũ ũrĩa twarĩ nake nĩ hatigarire ciringi 100,000 rĩrĩ. Rĩmwe. Na mbeca ici ihana ihana ihana. Ũguo mbeca iria ũkũnguithĩtie nĩ nyingĩ. Nĩ nyingĩ. Icio 100,000 ciaku. Gũgĩtuĩka atĩrĩ kamũndũ ũyũ e mũkĩru. Ugacokia mbeca. Ugacokia mbeca. Kwani we ni Kikuyu ya wapi? 100,000 rĩrĩ. Rĩmwe. No hĩndĩ ĩyo rĩ, ona nyũmba nĩ kũhingĩrwo tũrahingĩrwo. Na ndahũrĩire mũtumia thimũ ngĩmwĩra twĩ kĩgeranio-inĩ. Na kũhĩtũka kĩgeranio kĩa mbeca nĩ Ngai ũhotithagia mũ. Ũhotithagia mũ. Nĩ Ngai ũhotithagia mũ. Nĩguo nĩguo. He mũthuri twarĩtie nake haha Kiambu wĩtagwo Godfrey Kagondu. Nĩ pastor wa kanitha wa gũkũ kwa Bishop Muthee. Nĩguo. Anjĩrire wĩra wake ehokekire na ciringi 1,000. Ĩmwe. Na wĩra ũcio rĩu ũngĩwona rĩ, Ngai nĩ awambararĩtie. Nĩguo. Endagia tiles. Ndona atĩrĩrĩ, hĩndĩ ĩyo twehokeka na gũcokia mbeca icio ciringi 100,000. Ũkĩaga kũririkana. Harĩ kaũndũ ngwarĩtie ngauga atĩrĩrĩ, atĩ hĩndĩ ĩrĩa wĩ thĩna-inĩ rĩ, ngoro ya mũndũ na meciria ma mũndũ rĩ, nĩ icaragĩrio gacĩra ga gwĩteithia. No kona waru ĩno ndamĩrĩmĩra atĩa? Ithe ndiagĩrĩirwo nĩ kũmũigunyana gũkũ thĩ. Ciana ikarĩ. Ciana ikarĩ. Atĩ ndiohagwo matamu ĩkĩgetha ngano. Ĩkĩgetha ngano. No keihũria na maandĩko. No keihũria na maandĩko. Na kumbe hĩndĩ ĩyo rĩ, wĩ kĩgeranio-inĩ. Nĩguo. Tondũ Ngai nĩ amũrĩte na akamenya nĩ ihinda rĩa mũndũ ũyũ wakwa gũkorwo e kĩgongona-inĩ gĩa kwĩhokeka. Ũguo maũndũ maingĩ reke ngwĩre atĩrĩrĩ, nĩ kwaga twagaga gũtaũkwo, tondũ korwo nĩ tũtaũkagwo rĩ, mũndũ ta Mburu rĩ, no atũre mwĩhokeku na Ngai ndangĩmũtiga moko matheri. Amen. Nĩ tondũ wĩhokeka na 100,000 ũgĩcicokia rĩ, ũmũthĩ ũyũ ndũrĩ moko matheri. Nĩguo. Nĩ tondũ nĩ wehokekire. Twanathiĩ ona nduka-inĩ, ũgathiĩ ũkagũra kĩndũ ũgacokerio cĩnji nene. Mwana agoka ihenya. Auka akanjĩra atĩ mami niĩ ndathiĩ ndetia kĩna na kĩna ĩ, na ndacokerio mbeca ici, agacokerio iria agũthiĩte nacio, na agacoka akongererwo ingĩ igũ. Ona hau ndũkuga nĩ kũgwĩra mamu. Ndũkuga nĩ kũgwĩra? Aca ndingiuga nĩ kũgwĩra. Ngamwĩra ĩhĩ, nĩ weka ithabu wega. Ĩĩ ndamũnengera mbeca kana ndũnamũne, ĩhĩ nĩ ndamũnengera mbeca. Gĩke ũguo ĩ. Ũmũcokerie. Ũmũcokerie. Ngacioha wega na karatathi. Ngamwĩra teng'era. Ũthiĩ ũkore mũtumia ũcio wa nduka-inĩ. Ũmwĩre nderwo nĩ mami ngũrehere mbeca ici, wĩke ithabu wega tondũ waneana kĩna na kĩna. Mũtumia ũcio nĩ makoya ithabu. Akarora. Akona nĩ ma. Rĩu rĩ, agakĩoya mbeca na agagĩcokia cĩnji ĩrĩa yagĩrĩire. Nĩguo. Mũthenya ũyũ ũngĩ wona tuonana nake rĩ, akanjĩra nyina wa Nderi, korwo andũ othe mahana tawe rĩ, thĩ ĩkĩrĩ njega. Na niĩ ndĩracionire, ndĩrauga Ngai akũrathime, Amen. akũririkane, na agwĩke maũndũ mega. Amen. Ngakwĩra atĩrĩrĩ biũ ũratũthikĩrĩria, nĩ ũndũ wa kũrera mwana ũcio na kũmenya kũmwĩra kĩndũ kĩene nĩ kĩagĩrĩire nĩ gwĩtigĩrwo rĩ, ciana icio Ngai ahete rĩ, niĩ ndirĩ ndona mwana ũkuma na thome kana agoka agakorwo atĩ mwana ũyũ nĩ araungumanirie mbeca cigana ũna. Nĩguo. Gwakwa nginya ũmũthĩ ũyũ ũngĩkora mwana o wothe ona ũmũnengere ngiri thate kana ũmũnengere mbeca cigana, mwana ũcio no egũkinyia, tondũ hatirĩ handũ mwana ũcio angĩgera gacĩra akwĩre atĩ ici nĩ ngungumania nĩ tondũ matiramenya. Nĩguo. Nĩ ũndũ wa kĩ? Tondũ mwana ũcio nĩ wamũrutire o harĩa wamũtũmaga nduka, oka na cĩnji yake ũkamwĩra cokia o harĩa waruta. Nĩguo. Ũguo rĩ, ngona wĩhokeku ũcio na waũtonyia gwĩ ciana rĩ, harĩ kamũrita Nĩguo. gatigagwo thĩinĩ wa ngoro ya mwana. Nĩguo. Mwana ũcio agathiĩ akĩmenyaga. Ũguo wĩ mũciari, angĩkorwo wanatũma mwana nduka agakũrehera cĩnji ya mũndũ nduka Ya kũiya. ya kũiya rĩ, ndũkanauge nĩ kũgwĩra, Nĩguo. no ũkamenya nĩ harĩ kĩgongona wahanda Nĩguo. thĩinĩ wa mwana ũcio. Amen. Akorwo nĩ ũkwenda mwana ũcio atuĩke wa kĩrathimo rĩ, wĩhokeke na mwana ũcio, mũrute wĩhokeku nĩ kuga atĩa, na wamũruta nĩ kũrĩ na ũndũ Ngai egwĩka. Amen. Ũguo tũraria ũhoro wa kwĩhokeka, akĩrĩkio kĩgongona kĩrĩa gĩkenagia Ngai na gĩtũmaga mũndũ ehokerwo maũndũ manene nĩ Ngai. Ĩ rĩu Bishop, Ũhoro wa ndĩrenda kwĩhokeka rĩ. gũkũria atĩrĩrĩ, kwĩhokerwo mĩoyo ĩrĩa Ngai akũnengereirie rĩ, Amen. Nĩguo. nĩ ũratara atĩ Ngai nĩ akũnengereirie ngoro icio ũciharĩrĩrie na igakinyanĩra gĩtĩ-inĩ kĩa ũnene. Nĩ ũthamaki. Nĩ akũnengerete arĩ we Ngai. Waragie ciugo ici, ũthaithage Ngai ũtukũ na mũthenya, Ngai agakwĩhokera tondũ na njĩra nyingĩ Nĩguo. angĩatũmire araika kana roho wake mũtheru Nĩguo. atũrutage, no nĩ kũrĩ atuire athĩnjĩri Ngai nĩgetha matuĩke ehokeku mbere ya ũthiũ wa Ngai, nake akĩmehokera Nĩguo. ciana ciake arĩ cio aharĩrĩirie igatonya mũciĩ-inĩ wa matu-inĩ. Amen. Ũguo ndĩroria atĩrĩrĩ, wananyitwo nĩ kĩeha Bishop mũthenya ũmwe nĩ tondũ wa mĩoyo ĩrĩa ũrũgamaga mbere yayo, Ngai agagũtua agakwĩhokera mĩoyo ĩyo ũmĩharĩrĩrie, nĩ ũrĩ weyũria ndĩramĩharĩrĩria na njĩra ya mũthemba ũrĩkũ? Nĩ ngwĩhokeka harĩ mĩoyo ĩno. Nĩ ngwĩhokeka, nĩ ngwĩhokeka rũru rũrũ nĩ rũgakinyanĩra maitho-inĩ ma Ngai nĩ tondũ Ngai nĩ akwĩhokeire. Nĩguo. Ũguo rĩ, Ngai atwĩhokeire na marĩa me make, Amen. na ithuĩ tũtuĩke ehokeku na marĩa Ngai atũrekereirie igũrũ rĩamo. Amen. Ũguo kwĩhokeka to ũguo nĩ igongona, na Amen. nĩ tũrendwo tũrĩtĩe nĩ ũndũ wa ngoro citũ gũthondekwo na meciria maitũ gũthondekwo. Amen. Na Ngai witũ agocwo. Ngai akũrathime mũno. Ndikwenda Amen. gũkũnogithia mũno tondũ nĩndamenya uma o handũ ũtungata. Nĩguo, nĩguo. No ũhoro ũcio wa kwĩhokeka harĩ ciana ciaku rĩ, Ĩĩ. niĩ ndĩ na ũira waguo. Wĩna ũira. Nĩ nderete Monica. Onao nĩ mũtungu ũguo. Ĩĩ. Nĩ nderete Pastor Dan. Ĩĩ. Ona e mũtungu ũguo. Nĩguo, nĩguo. Na Ruben taguo. Ĩĩ. Na gũtirĩ mũndũ ndĩ ndakorwo na complain na mbeca. Aca. Na ndirĩ ndaga gũcokerio cĩnji nĩ mũndũ ũmwe wao. Nĩguo, nĩguo. Ũguo ũhoro wa wĩhokeku wa mbeca rĩ, Ĩĩ. niĩ nĩ nyonete Ngai igũrũ rĩa ciana icio. Nĩguo, nĩguo. Na ndingĩmacambia. Aca. Na njaragia ũrĩa kũrĩ. Nĩguo. Mũtumia ũyũ wakwa rĩ, Ĩĩ. acokagia nginya cĩnji ya ciringi 10. Atĩ nĩ ngũrire kĩna Ĩĩ. na nĩ ndigirie mbeca Ona rĩngĩ cigana ũna. njĩkagĩra mathabu ngarigwo atĩrĩ, haiya anga indo ici ti citũ nake, ngacoka ngaririkana nĩ kwĩhokeka. Nĩ kwĩhokeka. Tondũ nĩ ũndũ ũrĩa arutĩtwo. Nĩ ũndũ- Ĩra atumia aya atĩrĩrĩ, Ĩĩ. macokagie cĩnji ya athuri. Ĩĩ, nĩ macokagie cĩnji. Nĩ waigua ĩra nĩ mũcene na waithĩra Ĩĩ, cokagiai cĩnji, tuĩkai ehokeku Tondũ tondũ mamu Ngai wanyu wa kĩroho nĩ acokagia. nĩ akwĩhokeire mũthuri ũcio, nawe tuĩka mwĩhokeku Nĩguo. nĩ ũndũ wa indo iria Ngai amũnengereirie na mũthuri ũcio. Tuĩka mwĩhokeku, Nĩguo. na watuĩka mwĩhokeku, mbeũ yaku ĩyo arĩo mwana waku rĩ, Nĩ kũgera njĩra-inĩ ĩyo na tũkũgĩa na ciana njĩhokeku maitho-inĩ ma Ngai. Ũguo ndamwathĩrĩria wĩhokeku wa Ngai mũrĩ harĩa hothe mũrĩ, mwĩhokeke mĩciĩ-inĩ yanyu, mwĩhokeke matũũra-inĩ manyu, na mwĩhokeke nyũmba-inĩ ya Ngai. Ona wĩhokeku bicobu rĩ, githĩ tũrakĩbatara nginya gĩcunjĩ-inĩ gĩa 10, githĩ tũrabatara, tondũ gũtirĩ mũhunjia ũrĩ kuma na thutha na atĩ nĩgetha amenyage kĩrĩa wonire. We nĩwe na Ngai ũkĩhokeka na ũkĩhokeka na gĩcunjĩ gĩaku gĩa 10. Moragia atĩrĩrĩ, atĩ kana ithuĩ nĩ tũrutaga 10%. Nĩ mũrutaga. Nĩ tũrutaga. Nĩ njũĩ Na nĩ tũrĩ mũrutaga. ehokeku mũno na gĩcunjĩ gĩa Nĩ 10. njũĩ nĩ mũrutaga. Ona ũngĩtũma 10,000 nĩ menyaga ĩmwe ti yakwa. Ĩmwe ti yaku. Ngamenya kĩu nĩ gĩcunjĩ gĩa 10. Gĩa 10. Tondũ rĩrĩ, ingĩaga kwĩhokeka na kũruta gĩcunjĩ gĩa 10, ona inyuĩ mũtingĩrathimwo na mũtingĩambarario. Ithe ndiaria kiugo ndauga nĩ Ngai akwĩhokeirie andũ acio. Nĩguo. Ũmarute na makinyanĩre Nĩguo. na ũmarere. Amen. Na ũmenye nĩ ũkorio magĩtonya mũciĩ wa matu-inĩ. Kaũndũ karĩa ũtagakorwo ũmarutĩte rĩ, menyaga ũndũ ũcio wĩ igũrũ rĩaku, nĩ Nĩguo. ũkorio nĩ Ngai. Ũguo atumia Nĩguo. to kwĩhokeka o ũguo tu, twĩhokeke nginya nyũmba-inĩ ya Ngai. Tũtuĩke andũ matararacimicwo kũruta kĩrĩa Ngai akũhete. Nĩguo. Tondũ ndũrerwo ũrute kĩrĩa ũtahetwo. Ũrerwo ũrute kĩrĩa Ngai akũhete. Nĩguo. Tuĩka mwĩhokeku. Amen. Twĩhokeke maguta-inĩ maitũ. Twĩhokeke kĩrĩa gĩothe twĩnakĩo. Twĩhokeke na njĩra ciothe. Tondũ ndaria kiugo ndauga kwĩhokeka Nĩguo. nĩ kĩgongona. Amen. He kiugo ndĩrerirwo nĩ mũthuri wa mũtumia ũyũ ũrona aretwo Susan Kahĩgĩ, nĩ ũrĩa wakũreheire rĩrĩ. Mĩrĩo. Mĩrĩo. Na nĩ mĩgwatu. Nĩ mĩnyitu. Nĩ mĩnyitu. Nĩ tũgũka kuona John Kahĩgĩ kũrĩa mĩrĩo. John Kahĩgĩ anjĩrire gwake mũciĩ rĩ, gũtirĩ ithandũkũ rĩa mbeca rĩa mũtumia kana rĩa mũthuri kana rĩa ciana. Aca. Ũndũ ũcio akĩwaria rĩ, awaririe ũũ. No ndamenyire atĩrĩrĩ, nĩ athomithio ũndũ. Atĩ gũtirĩ ithandũkũ rĩa mwana rĩa mbeca na gũtirĩ ithandũkũ rĩa mũtumia kana rĩake, maigaga mbeca hau. Tondũ gũtirĩ mwana wake ũngiuma na njĩra oke oe ngiri ahithanie. Gũtirĩ mũtumia wake ndangĩoya ngiri ahithanie. No ya no arĩ ũkauge nĩ njoire ngiri. Ona moigaga matoete, tũrenda nyeni cia 10 na haha hena 2,000, ndoya 10 ndatigia 1,990. Ũguo mũciĩ wanaingĩrio wĩhokeku, ona gũtherema nĩ wĩkaga atĩa? Nĩ ũtheremaga. Nĩ ũtheremaga. Tondũ nĩ kĩgongona. Nĩ kĩgongona kĩa Kĩahandwo Ngai. mũciĩ gĩa kwĩhokeka. Nĩguo. Rĩu ithuĩ tuonaga tarĩ ũndũ wa kawaida. Nĩguo. Na harĩa kĩgongona kĩrĩ nĩ hacemagwo. Amen. Na nĩ hetigagĩrwo. Nĩguo. Ũguo ũngĩaga mũciĩ waku kĩgongona gĩa kwĩhokeka rĩ, ũguo nĩguo Ngai egũtũũra arigicĩirie kĩgongona kĩu. Kĩu. Na Gĩa kĩhithĩte. kwĩhokeka. Na ndarĩ hĩndĩ agetĩkĩra meciria ma ũmwe witũ mathũkio, tondũ Ngai nĩ amamenyagĩrĩra, tondũ wa kũmenyerera kĩgongona kĩrĩkũ. Ũguo tũmenyerere kĩgongona kĩa wĩhokeku. Nĩ tũgũthiĩ hanene arĩ Ithe witũ. Amen. Na wĩra wa Ngai nĩ ũkũrutĩka. Rekei twĩhokeke na njĩra cia mĩthemba yothe. Na Ngai Amen. akũrathime. Amen. Asante. Cũcũ witũ Ngai akũrathime. Nĩguo, nĩguo. Na Ngai agwĩke maũndũ mega. Na wĩre Reverend Rachel atĩrĩrĩ, nĩ aratũmĩtwo nĩ Gertrude Priscilla. Nĩ aranjĩrĩte, nĩ ndatũmwo nĩ Gertrude Priscilla kũrĩ mamu. Nĩ ngũrora kana nĩ ekwĩra, atigie kĩndũ nĩ niĩ ngakwĩra. Na nĩ anjĩrire. Nĩ anjĩrire tondũ nĩ mwĩhokeku. Ona nĩ nona nĩ anjĩrĩte. Tondũ nĩ mwĩhokeku, nĩ anjĩrire he mũrata ũmwe wa thĩ ya na nja. Rĩu no ũrĩa itekũririkanaga nĩ atĩa rĩtwa. Rĩu na anjĩra ndĩmũtũme. Nĩguo, nĩ atũmĩtwo. Cukari waku nĩ ndũmĩtwo. Nĩguo. Na ndĩrona Ona mũrata nĩ ũngĩ harĩa ũndũmire wakwa. haha. Anjĩra atĩrĩrĩ, cũcũ akĩinũka rĩ, ũmũhe cukari. Nĩguo. Ndamenya cukari tondũ ũrarĩ mũgũre rĩ. Niĩ anga no njikarange nacio ĩ. Ngagũra. Ndũnehokeka. Rĩu niĩ ndinehokeka. Ndũnehokeka. Tondũ direct nĩ cukari ũcio wĩrirwo. Amen. Ũguo Nĩguo. ũke ũguo. Twĩhokeke na maũndũ marĩa manini. Nĩguo. Ona manene moka Amen. no tũkwĩhokeka. Ngai witũ Ũguo rĩ, atũrathime. nĩ waigua rĩu nĩ ũkĩnjĩrĩte. Nĩ ũkwĩrĩte. Rĩu na nĩ harĩ ũmwe wakwa ingĩenda kũgeithia, mũirĩtu ũrĩa wakwa wa kĩanda. Wanjoya. Wanjoya, Josephine Wanjoya. Ĩĩ, wa kĩanda kĩa ndũma. Ĩĩ, wa kĩanda kĩa ndũma. Rĩu No ndĩmũgeithie Josephine tu. Wanjoya ndandũmĩte. Ĩĩ. Andũma nĩ ngũkwĩra. Nĩ ũkũnjĩra. Ĩĩ, ngũkwĩra. Rĩu ndĩrenda ndĩmũkinyĩrie ngeithi ndĩ haha. Ehe. Na ndĩmwĩre Ngai amũrathime. Amen. Na amũririkane. Nĩguo. Na amwĩke maũndũ mega. Nĩguo. Na no ndĩrathiĩ na mbere na kũmũhoera. Ngai amũhe kibali. Nĩguo. Wĩra-inĩ ũrĩa rĩ. Nĩguo. Ndĩrenda akinyũkie ikinya na rĩngĩ. Athiĩte ahetwo gatĩ. Na harĩ ũngĩ ũranjĩrire atĩrĩrĩ, Ĩĩ. nĩ mũrahoete nake. Ehe, ĩĩ. Na agakũhũra thimũ mũkahoya. Ĩĩ. Ndĩramwĩra rĩu rĩ, wĩ harĩa hagĩrĩire. Nĩguo. Nĩ arakũhete mathĩna make. Ĩĩ, nĩ aranjĩrĩte wega Na arandarĩria. Ndamwĩra rĩu wĩ moko-inĩ ma cũcũ wa kĩgongona nĩkĩ kĩngĩ ũrakĩenda? Hatirĩ ũndũ ũngĩ. Aranjũragia kana nĩ ũru. Ĩĩ. Ndamwona nĩkĩo gĩkeno gĩakwa. Nĩkĩo gĩkeno Tondũ gĩaku. rĩu ũcio rĩ, nĩ Ĩĩ. egũgũtarĩria wega. Niĩ ndĩna andũ aingĩ raini-inĩ. Tuonanire nake hĩndĩ ĩno twarĩ mathiko ma Njũgũna. Ma Njũgũna nĩ ma mũtumia Njũgũna nĩ Ĩĩ, anjĩrire. twamenyanĩire na ĩkĩnjĩra rĩu nĩ ngwendaga twarangie naye, ngĩmwĩra tondũ tũtiaria thaa ici reke ngũhe namba cia thimũ. Nĩguo. Nĩgetha ũhũrĩre ona ndĩ nyũmba. Amen. Na no ndĩramũhoera ona rĩu, na no ndĩrera Ngai amũririkane. Amen. Ndarathimithia kanitha ũyũ wa Ngai. Amen. Ũyũ toĩkaine nĩ mũndũ rĩ, na ũtacemanagio nĩ mwĩrĩ na thakame rĩ, ũcemanagio na spirit cia kĩroho rĩ. Nĩguo. Ngai nĩ amũrathime na amwĩke maũndũ mega na arathime njĩra cianyu ciothe. Amen. Ndathĩrĩria kĩrathimo kĩu ngoro yakwa ĩtheru. Twamũkĩra. Ndauga Ngai amũrathime na amũririkane. Amen. Na ũrĩa wĩ hatĩka-inĩ, guoko kwa Ngai reke gũke Nĩguo. gũtuĩke gwa kũmũhatũra harĩa arĩ. Amen. Nĩ tondũ nĩ Ngai mwega. Amen. Ngai witũ nĩ amũrathime na amwĩke maũndũ mega. Amen. Rathimwo-inĩ Ngai kanitha wa Ngai. Ngai witũ amũrathime mũno. Ĩĩ, Na nĩguo. cũcũ witũ Ngai akũrathime. Nĩguo. Cũcũ wa kĩgongona. Ĩĩ. Na nĩ tũkenagio nĩwe. Ĩĩ. Na nĩ tũkwendete mũno. Amen. Na kanitha ũyũ wa Ngai rĩ, Ĩĩ. nĩ ũgũthiĩ kũraihu ta ũguo woiga. Nĩguo. Na Ngai andeithie kwĩhokeka. Kwĩhokeka. Ta mũrĩithi kana ta mũthĩnjĩri Nĩguo, Ngai. nĩguo. Ona ti ta ndĩ mũthĩnjĩri Wĩ Ngai. mũthĩnjĩri. Ngai witũ andeithie kwĩhokeka. Kĩrĩa ũratigĩtie rĩ, Eh. Bishop no kũmenya atĩrĩrĩ, kwĩhokeka nĩ kĩgongona. Nĩguo. Na rĩ tondũ nĩ wamenya nĩ kĩgongona, nĩ ũrĩgĩtĩaga Nĩguo. na ũgakĩmenyerera. Amen. Na ũcio ũngĩ ũratũigua nĩ arĩtĩaga nĩ tondũ nĩ kĩgongona. Amen. Akorwo nĩ mũciĩ ta ũcio wa ndungata ya Ngai, nĩ ũndũ wa kwara kĩgongona gĩa kwĩhokeka, nginya ciana ciake igatuĩka njĩhokeku, Nĩguo. igatuĩka cia kũmenyerera kĩgongona kĩu, tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩtĩkĩra gwĩka ũndũ ũndũ ũrĩa ũngĩrakaria ithe kana nyina. Amen. Nĩ tũramenya kũrĩ aciari mena ruo igũrũ rĩa ciana, no tũtirenda kuga nĩ kwaga mwagĩte kũmarera na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, no nĩ harĩ ihinda rĩa kĩnyũrũri. Nĩguo. Na kĩngĩkinya gĩagera njĩra-inĩ ya ciana, ĩtĩkĩra kũnyihĩra Ngai Amen. no hehenjeke he Ngai, tondũ harĩ ona mũico. Nĩguo. No ndũkore raini Amen. ya gũthaitha Ngai na gũtuĩka mwĩhokeku. Amen. Nĩ wega kwĩ Ngai. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Amen. Mamu aria kĩrathimo Ĩĩ, na ũhinge na ihoya nĩguo. nĩgetha tũrĩkie. Ĩĩ. Tũthiĩ tũkarore atĩrĩrĩ kana mũtumia ũrĩa wakwa nĩ ehokekire na Na gũtũrugĩra. gũtũrugĩra. Ĩĩ. Rĩu Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Amen. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa kanitha wothe wa Ngai. Ndaria kĩrathimo kũrĩ mũndũ wothe ũratũthikĩrĩria. Ngai witũ amũrathime na amwĩke maũndũ mega na akĩrĩrie kũririkana ngoro cianyu. Ndahoya tu ihoyo rĩmwe. Arai kĩgongona kĩa wĩhokeku, mwĩhokeke nyũmba-inĩ ya Ngai, mwĩhokeke mawĩra-inĩ ma Ngai, mwĩhokeke mĩciĩ-inĩ yanyu, mwĩhokeke mawĩra-inĩ manyu, Nĩguo. na nĩ mũkuona guoko kwa Ngai. Amen. Ngai witũ amũrathime. Amen. Rekei tũhoe. Baba, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Mwathani Jesu, nĩ twanyiha mbere yaku hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ, tũgĩkwĩra nĩ thengiũ kĩgongona gĩtheru, nĩ tondũ nĩ ũtwarahũrire na nĩ watindania na ithuĩ, na nĩ tũgerete njĩra-inĩ nyingĩ Ngai, ona tũkagera mabarabara-inĩ kũngĩ tũgakora mĩtino Mwathani, no mũthenya wa ũmũthĩ hwaĩ-inĩ ũyũ nĩ ũtũgitĩrĩte na ũgatũmenyerera na ũgatũkinyia mĩciĩ-inĩ itũ Mwathani. Nĩ ndagũcokeria ngatho na ndakwĩra nĩ thengiũ. Hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ Ngai, tũgakĩrĩrĩria gũkwĩrwo tũrekere, nĩ ũkorete wĩhia wa kwaga kwĩhokeka thĩinĩ witũ, nĩ ũkorete twĩriganĩirwo nĩ kũrĩ na kĩgongona kĩrĩa warĩte maroho-inĩ maitũ ma kwĩhokeka. Ngai witũ twahoya kũrekerwo, tũrekere Mwathani. Kũrĩa twagĩte kwĩhokeka nyũmba-inĩ yaku, tũkaga kwĩhokeka na indo citũ Mwathani, tũkaga kwĩhokeka na mawĩra marĩa ũtũhete Ngai, ona kũrĩa twandĩkĩtwo Mwathani, nĩ twahoya ũrekeri Ngai, tũrekere Mwathani, na watũrekera Ngai, ũgoci nĩ ũgũgũcokerera. Twenyiha thakame-inĩ yaku Jesu, ĩyo ĩna hinya na ĩyo ĩna ũhoti, nĩgetha ũtũtherie na ũtwamũranie na ũndũ wothe ũtaragũkenia na ũrĩa ũtareka ũtaratwarana nawe. Ithe wa kĩgongona, nĩ wega nĩ tondũ wa ndungata yaku mathaa maya ũmwamũrĩire makwaria ciugo ciaku Ngai. Ithe wa kĩgongona, aria ta mũhuri wa mbegũ Mwathani, aria ciugo ici arĩ barabara-inĩ akĩhura mbegũ, no mana kĩhoto Mwathani, kĩondo kĩrĩa araruta mbegũ ici nĩ kiugo-inĩ gĩaku Ngai, ndarĩ na ciondo igĩrĩ nacio Mwathani. Ngai ndagũthaitha, reke mbegũ ĩno ahura hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ ĩgwe tĩri-inĩ ũrĩa wagĩrĩire Ngai, andũ aya aku megwatĩre kiugo gĩaku, andũ aya aku makũrio nĩ kiugo gĩaku Jehova Ngai. Cũthĩrĩria iria ciahurirwo mĩtare-inĩ, nĩ ciamerire Ithe wa muoyo, ĩndĩ itigana kũgacĩra nĩ tondũ nĩ ciahatĩrĩirio nĩ maũndũ marĩa mangĩtũma ciugo iria ciario nĩ ndungata ĩno yaku ciage gũkinyanĩra thĩinĩ wa ngoro ciao, ciage kũgacĩra thĩinĩ wa ngoro ciao. Ithe wa kĩgongona, tonya mũgũnda-inĩ ũyũ Mwathani, ceha mĩtare Mwathani, mĩhĩrĩrie mĩhĩnga yothe, mĩhĩrĩrie maũndũ marĩa mangĩgiria kiugo gĩaku kĩgacĩre Mwathani. Nĩ thengio Ithe wa kĩgongona, nĩ wega nĩ tondũ nĩ arutana ciugo cia kĩnyũrũri Mwathani, ũrĩa wĩ kĩnyũrũri-inĩ Baba, mũhe ngoro ya kũnyiha, mũhe ngoro ya kũhehenjeka, nĩgetha atuĩkanie werũ ũcio wa kĩnyũrũri Ithe wa muoyo. Meke wega no mahe ũtaũku wa kiugo gĩaku. Nĩ ndagũtĩĩa Ithe wa muoyo na ndakwĩnyihĩria hwaĩ-inĩ ũyũ, ngĩkwĩra nĩ thengio Ithe wa muoyo. Jehova Ngai, nĩ ndĩrahoya igũrũ rĩa kanitha ũyũ waku, ngĩgũthaitha iga arĩa me bũrũri-inĩ ũyũ wa Kenya maratuona, Ngai makinyĩrie kĩrathimo gĩaku, meke maũndũ mega Mwathani. Nĩ wega nĩ tondũ arĩa me thĩ cia na nja, Ngai githĩ tiwe ũĩ ngoro ciao, githĩ tiwe ũĩ kũrĩa maragerera, githĩ tiwe ũĩ kĩnyũrũri kĩrĩa maragerera me bũrũri-inĩ ũcio wa na nja Ngai, nĩ tondũ na ngothi ciao itihana cia arĩa angĩ Ngai, kũrĩa guothe maratuĩkania Mwathani, mahe ũũgĩ waku Ngai, mahe ũmenyo waku Mwathani, mahe gũtuĩkania werũ ũcio wa kĩnyũrũri, na weka ũguo Mwathani ũgoci-inĩ waku. Ndamahoera kĩrathimo na rũirigo rwa thakame yaku Jesu, ndahoya ũkirĩrĩrie kũmaramĩria mĩhaka yaku Mwathani, tondũ twatũririkania atĩrĩrĩ, atĩ njĩra yaku ya kũrathima mũndũ gũtirĩ mũndũ ũmĩmenyaga, gũtirĩ mũndũ ũmĩtaũkagwo, nĩ ũndũ kĩrathimo kĩhana o ta rũhuho rũrĩa rũhurutanaga Mwathani, gũtarĩ mũndũ ũmenyaga kana nĩ rwerũ kana nĩ rũirũ. Na andũ aya Mwathani ũkĩmarathima Mwathani, nĩ njũĩ matiĩmenya harĩa ũkũgera, no mana kĩhoto Ngai nĩ ũrathiĩ na mbere na kũmarathima. Ndamarĩria kĩrathimo gĩaku na wega waku hwaĩ-inĩ ũyũ Ngai, nĩ wega nĩ tondũ nĩ ũkũmairigĩra. Ndathĩrĩria thakame yaku Jesu Kristo, nĩgetha ĩmairigĩre na ĩmahithe, na ĩmakunĩke nĩ tondũ wĩ Ngai. Nĩ wega Ithe wa kĩgongona, ndamathĩrĩria kĩrathimo igũrũ rĩa mĩciĩ yao na ciana ciao Mwathani, na mawĩra ma moko mao Ngai, nĩ tondũ nĩwe wĩ njĩra ĩrĩa ũkũgera nĩgetha ũkinyĩrĩrie kĩrathimo gĩaku igũrũ rĩao Ithe wa muoyo. Thengio nĩ tondũ nĩ kũrĩ me thibitarĩ, ona nĩ kũrĩ me mĩciĩ na njai. Ngai ndagũthaitha ũta ũrĩa ũtũũraga muoyo, ĩtĩkĩra kũmahutia wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene, nĩgetha ũmahonie Mwathani, nĩgetha ũmeke maũndũ mega Ngai. Ndathĩrĩria ũhonio waku Baba, githĩ ti kiugo gĩaku kĩrauga Ngai atĩ iboko iria ũrahũrirwo nĩgetha ũtũkuagĩre mathĩna ma mĩĩrĩ itũ Mwathani, ona ũhonio umage kuo Ngai. Nĩ thengio Ithe wa muoyo, rĩu kua njai ciao Ngai, kua mĩthĩna ma mĩĩrĩ yao, mahonie nĩ tondũ wĩ Ngai. Ũkĩmahonia na ithuĩ tũririkane no tũrabatara guoko gwaku, nĩ tondũ kwĩna hinya na kwĩna ũhoti. Nĩ ndagũtĩĩa Mwathani, thengio Jehova Ngai, ndagũtĩĩa nĩ tondũ nĩ ũgũthiĩ na mbere na kũmaririkana na kũmarathima. Nĩ wega kĩgongona gĩtheru, ndĩrĩ ona ihoya rĩmwe ndĩnarĩo Ngai, no ndĩragũtĩĩa igũrũ rĩa kanitha wa Theophilus. Ririkana ndungata ici bishop na reverend, wĩra ũrĩa ũigĩrĩire ciana-inĩ ciao mwathani, ndagũthaitha igũrũ rĩa wĩra ũyũ Ngai, na tondũ nĩ ũmatuĩte Jehova Ngai atungatia wĩra ũyũ Ngai, ũkamehokera ũrĩ igũrũ rĩa matu-inĩ mwathani, ũkamehokera wĩ gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene, ũkamehokera andũ ngiri nyingĩ, ũkamehokera andũ aingĩ mwathani, kĩgongona gĩtheru. Ndagũtĩĩa ũndũ ũyũ Jehova, mũthenya wa ũmũthĩ mamenye wĩhokeku nĩ kĩgongona mbere yaku mwathani. Nĩ ndagũtĩĩa igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ gĩa kwĩhokeka mwathani, mangĩtuĩka ehokeku mbere yaku, mangĩtuĩka andũ a gũtĩĩa kĩgongona kĩa wĩhokeku, githĩ nawe ndũkũharĩrĩria Ngai arĩa ũramanengereria mwathani, matuĩke ehokeku mawĩra-inĩ waku, matuĩke ehokeku wĩra-inĩ waku Ngai, tondũ nĩguo ũrauga Ithe wa muoyo. Nĩ wega kĩgongona gĩtheru ũrauga kĩrĩa tũkũhanda nokĩo tũrĩgetha mwathani. Kanitha-inĩ waku wa Theophilus ndahanda wĩhokeku, ndahanda kĩgongona gĩa kwĩhokeka, nĩgetha kĩgethagwo o wĩhokeku, na arĩa marĩtonyaga mũgũnda ũyũ matuĩkage wa kũgetha wĩhokeku mbere yaku Ngai, tondũ we nĩwe Jehova Ngai. Nĩ ndagũtĩĩa, nĩ ndakwambararia mwathani, nĩ wega Ithe wa muoyo. Ndambararia wĩra ũyũ na ndaũrathimithia na kũrĩ we. Thengiũ nĩ tondũ ciana nĩ ikaumagara rũciũ magĩthiĩ mwena wa Naikuru Ngai, magĩthiĩ kũhunjia thĩinĩ wa cukuru ĩrĩa John akoragwo arĩ, magĩkinya kũu na magĩthiĩ na njĩra, ndahitha ngari iria magathiĩ nacio, ndacikunĩka na itu rĩa thakame, kũrĩa guothe magatuĩkania, ndahoya magĩe na gwĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ maku mwathani. Nĩ ndamairigithĩria na thakame yaku Jesu. Nĩ wega kĩgongona gĩtheru, niĩ nĩ njũĩ na ngetĩkia wĩra ũyũ harĩa twawambĩrĩirie na ihoya mwathani, ndungata ici ciaku ikaumũgaraga gũthiĩ gũtwara ihoya handũ mataramenya nĩgetha magũtĩe. Mũthenya wa ũmũthĩ nĩ monete ihoya manahoya handũ nduma-inĩ, ũi Jehova Njire, nĩ monete guoko gwaku, tondũ nĩ ũmatuĩte a kwĩhokeka mbere ya ũthiũ waku mwathani. Nĩ wega kĩgongona gĩtheru, ndagũcokeria ngatho Ngai, nĩ tondũ nĩ tuonete harĩa wambanĩrĩirie na wĩra ũyũ, na harĩa tũkinyĩte, na harĩa tũrathiĩ, tondũ nĩwe Jehova Ngai. Ndaria ta mũciari ũrĩa ũnduĩte Ngai wa kerĩ igũrũ rĩa kĩgongona gĩkĩ, ngĩkĩarĩria kĩrathimo, ngĩarĩria wĩra ũyũ kĩrathimo, ngĩwarĩria gwĩtĩkĩrĩka maitho-inĩ maku mwathani. Ndĩraria kiugo ngauga nĩ ũgũthiĩ kũnene, nĩ ũgũthiĩ thĩ yothe, nĩ ũgũthiĩ kona ciothe, tondũ nĩwe ũneanĩte kĩgongona gĩkĩ kĩa wĩhokeku. Ngai nĩ ndagũtĩĩa na ndakwambararia. Aruti a wĩra mwathani, ndingĩriganĩrwo nĩo, ndamarathimithia Ngai mbere ya ũthiũ waku Ngai, reke matuĩke ehokeku na macini ici mwathani, matuĩke ehokeku na kamera iria mararuta, reke matuĩke ehokeku na ũndũ wothe mareka Ngai, na matuĩke ehokeku nĩ ũkũmarathima mwathani. Thengio nĩ ndungata iria ũmahete, onacio ndacihoera kwĩhokeka wĩra-inĩ waku, matuĩke ehokeku Ngai, nĩgetha ũmarathime maikare kĩgongona-inĩ kĩa wĩhokeku, matigũikara o hau, tondũ nĩ ũgũthiĩ na mbere na kũmarathima. Nĩ thengio kĩgongona gĩtheru, ndahoya wendo na ngwatanĩro itũre thĩinĩ wa wĩra ũyũ, nĩ tondũ we nĩwe Ngai. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha na rĩroheo ũgoci. Githĩ kiugo gĩtiatwĩra atĩ wĩ Jehova Ngai nĩ ũkenaga nĩ tondũ ndũrĩ hĩndĩ wĩtĩkagĩra kũgĩa mũnene ũkwĩyambararia kana kũgĩa mũnini ũkwĩnyihia, nĩ tondũ nĩ ũtũitĩrĩirie roho waku. Arĩa othe me wĩra-inĩ ũyũ ndahoya kĩrathimo na wega waku makinyĩrie. Nĩ thengio nĩ hwaĩ-inĩ ũyũ twahoya ũtukũ ũyũ Ngai wĩtĩkĩre kũrarania na ithuĩ. Ndahoya ũtũgitĩre arĩa me njĩra-inĩ marathikĩrĩria nginya thimũ ciao, Ndahoya makinyie na thayũ mĩciĩ-inĩ yao Ngai. Ndamairigithĩria na thakame yaku Jesu. Harĩa hothe tũrĩ, harĩa hothe marĩ, Ngai marathime no meke maũndũ mega. Ndamahumbĩrithia na itu rĩa thakame yaku, nĩ tondũ hinya na ũhoti nĩ waku. Ngai no twerekeire gĩthurano, no tũrakwĩnyihĩria. Ngai witũ wĩ orona bũrũri ũyũ wa Kenya, nĩ twakwĩhokera bũrũri witũ wa Kenya, nĩ twakwĩhokera ũtũhe mũthamaki, nĩ twakwĩhokera ũtũhe atongoria arĩa magĩrĩire, arĩa mena ngoro yaku, tũheo Mwathani, tondũ nĩwe ũheanaga. Rĩtwa rĩaku rĩroneneha. Rathima bũrũri ũyũ witũ, tũgakwĩhokera ona mũthamaki witũ, kĩrĩrĩria kũmũhe thayũ na ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku. Rũgama nake Mwathani, nĩ tondũ nĩ mahinda make ma kũrĩkĩrĩria wĩra ũrĩa ũramwĩhokeire. Ngai witũ ndagũthaitha ũmũhande, ũmũrũmbũiye, ũmwĩke maũndũ mega. Nĩ wega Ithe wa muoyo, twarathimithia maũndũ mothe mbere ya ũthiũ waku Ngai, tũkĩmenya nĩ wĩiguĩte na nĩ ũhingĩtie, nĩ tondũ wĩ Ngai mwega. Thank you Jehova Ngai, thank you kĩgongona gĩtheru, thank you wĩ wĩikarĩire gĩtĩ kĩa ũnene, ũnene wothe Ngai na ũhoti wothe Baba nĩ ciaku Jehova Ngai. Thank you Mwathani, ugĩte ndũkagayana ũgoci na mũndũ, na nĩguo twakwambararĩria ũgoci waku Ngai. Nĩ twakwambararĩria tondũ nĩ waku Mwathani. Nĩ thank you Ithe witũ, ũyũ ũgoci na ngatho na gĩtĩo iria ciauma ngoro-inĩ citũ. Twahoya ũguo tũmenyete nĩ wĩiguĩte, na nĩ wega-inĩ waku na wa Ngai Ithe na Mũriũ na Roho Mũtheru. Amen. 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 Asante. Thank you, thank you, thank you. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega ariũ na arĩa ithe witũ, na Ngai arathime cũcũ wa kĩgongona. Rũciũ moving altar ĩna kũu ĩ kũu mwena wa Naikuru ndũhio-inĩ cia wĩthĩ, na nĩgetha mathiĩ makahunjie injiri kũrĩa mathukuru-inĩ. Nĩ tũretĩkia Ngai nĩ egũteithia timu ĩyo, makoragwo magĩthiĩ mathukuru-inĩ kũgeria gũthara mĩoyo ĩyo ya ciana icio ciĩ kũu, tondũ caitani nĩ ehĩtĩte, na ithuĩ andũ a Ngai nĩ tũrũgame mwanya-inĩ na twĩhokeke na mĩoyo ya ciana icio, nĩgetha tũgerie kũmĩthara. Ngai amũrathime na amwĩke wega, na Ngai amũtoranĩrie. Twĩ kũrĩa kwa Mĩrĩrũbi kũrĩa Naikuru, nĩ aratwĩra karibu, na Ngai amũrathime mũno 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 na amwĩke wega. Tũrĩkie hamwe wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai Ithe witũ na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ, ĩroikara na inyuĩ rĩu na hingo ciothe tene na tene. Amen. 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 Mũririkane mahoya maitũ ma mweri 5 mweri wa 8 kũrĩa Njatha-inĩ. Mũririkane hema ya gĩtũngano, nĩ tũgakorwo hamwe na inyuĩ mathaa ma Sunday rũcinĩ, tũnyitanĩire na ndungata ya Ngai Reverend Rachel, na Ngai amũrathime na amwĩke wega. Bye bye. Shalom, shalom, shalom. Mũthenya ũyũ nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Ũkai inyuothe, nĩ mũthenya mũnene wa gĩathĩ kĩa Mwathani. Nĩ mũthenya mũnene, mweri 5 mweri wa 8 mwaka ũyũ wa 2022, rĩrĩa tũgakorwo kũrĩa Njatha-inĩ Theophilus Church, tũkĩnyitanĩra nawe mahoya-inĩ maitũ ma o mweri. Friday ya mbere ya kĩambĩrĩria kĩa mweri nĩ tũnyitanagĩra na ndungata na ngombo cia wĩra wa Ngai, tũgĩthaithana hamwe, tũkĩhoya hamwe, tũkĩgoca hamwe, tũkĩohorwo hamwe nĩ kiugo kĩa ũrĩa ũrĩ hinya. Nĩ mweri 5 mũthenya wa 5 Friday ya mbere ya kĩambĩrĩria kĩa mweri kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ Ngomongo Marũrũi. Nĩ ũgoka tene tũkambĩrĩria thaa 1 cia rũcinĩ mahoya maitũ. Wĩ hau ũkoragwo wĩ muohe Nĩ magongona we ũthĩnagio nĩ ma spiritual husbands, we ũthĩnagio nĩ ma spiritual wives, nĩ ũgoka mũthenya ũcio, nĩ mũthenya wa deliverance. Amen. Ya andũ kuohorwo. Arĩa mohetwo Amen. nĩ mohorwo. Amen. Arĩa me korokoro-inĩ nĩ mahingũrĩrwo. Jesu akĩaria e thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Jerusalemu, roho wa mwathani arĩ igũrũ rĩakwa nĩgetha hunjagĩrie arĩa athĩni ũhoro ũrĩa mwega, arĩa mohetwo ndĩmere nĩ mohorwo. Mũrĩ ohore andũ a Ngai. Amen. Wĩ muohore, Amen. ndĩ muohore, Amen. wĩ muohore. Amen. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Amen. Na niĩ ndĩ muohore. Amen. Na andũ aya Ngai nĩ ohore. Nĩ mũkohorwo mũthenya ũcio cioho-inĩ cia ndĩra, cioho-inĩ cia ihiko cia arũme kwa arũme, cioho-inĩ cia ihiko cia atumia gwa atumia, na cioho-inĩ cia ihumo cianyu. Ũikare wĩ muohore, roho wa Ngai akorwo arĩ igũrũ rĩaku. Amen. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Amen. Na ũgoka na mũrata we wohetwo kana nĩ kĩgongona kĩa masturbation, mũthenya ũcio nĩ wa kuohorwo. Isaka erire Esau atĩrĩrĩ, rĩrĩa ũkanogio Nĩguo nĩ icoki rĩu kana nĩ kĩoho kĩu kana mĩtĩ ĩyo ya ngingo Ya ngingo. yekĩrirwo thĩinĩ waku nĩ mũrũ wa Nĩ nyũkwa mũrũ wa Jakubu. nyũkwa. Nĩ ũkamĩruta ũmĩke atĩa? Ũmiunange Aha. na ũmĩtuange Aha. na ũmĩgathũranie, Ĩĩ. ũmĩige thĩ wohorwo. Aha. Macoki-inĩ macio wohetwo nĩ nyũmba ya thoguo, nĩ nyũmba ya gukaguo, nĩ nyũmba yanyu, nĩ ũkuohorwo kĩoho-inĩ kĩa mathĩna, kĩoho-inĩ kĩa irumi, na ũgĩe na ũtungata thĩinĩ waku. Amen. Amen. Ngai witũ akũrathime nĩ ũgoka mũthenya ũcio na ũke na mũrata mũthenya ũcio wa Friday ya mweri 5 mweri 8 nĩ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, umanĩte na Thika Road kana umanĩte na Thika, ũngĩkinya harĩa Roysambu woe ngari cia gũthiĩ na Kahawa West, ũke wĩigĩrwo stage-inĩ ya Ngomongo ĩkoragwo ĩ gatagatĩ-inĩ ka Zimmerman na 44, he bodaboda ci hau. Ũngĩũka na ngari yaku no ũrĩhe mũndũ ũcio wa bodaboda na agũtongorie. Ũngĩũka ũtarĩ ũigĩrwo nĩ matatũ hau, ũkuoya bodaboda ĩkũrehe kanitha-inĩ kũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ. Ndũkanatĩre. Nĩ ngakorwo kuo ngwetereire nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Amen. We nĩ ũgakorwo kuo? Nĩ ngakorwo kuo. Wetereire mũndũ ũyũ wa Ngai nĩgetha ohorwo Nĩguo. nĩ tondũ wa ũtugi wa Ngai. Amen. Amen. Ngai akũrathime na gwĩke wega, na nĩ tũgakorwo live thĩinĩ wa Theophilus Television, tũgakorwo live thĩinĩ wa YouTube channel, na nĩ tũgakorwo live thĩinĩ wa Facebook. Amen. Ya Rachel Kuria. Ĩĩ. Ĩ niĩ nĩ ngoragwo na Facebook. Yes, nĩ ũrĩ Facebook account. Ngai witũ nĩ Official mwĩhokeku. page. Official page. Ĩĩ. Nĩ tũgakorwo kuo guothe nĩ tondũ wa kũmemerekia riri wa Mũrungu. Amen. Amen.